moko Jowe Jesu akwano ajeterere ahuro kiemade na mode made na aje yawe motoya wehe hinya etomini ene jowe Jesu akwano ajeterere na aje ewe moto aya shobere rona cheso no aje tere quiero namoko namoko namoko
kwa mikono yake. Na aseme mimi ni mshindi. Inua sauti sema pale kilele. Pale kilele. Namuona Yesu. Anafanya nini? Ananisubiri. Nami nifanye nini? Nimalize salama. Anikumbatie kwa mikono yake. Na aseme Retago Dr. Sarah K. Men Asha Tima. Retago Kashobere pale kilele. Good morning. Igitha giathirika ni kiambiriria akirimande. Reke twabeto inero kidogo muthikiriria. Oka, tell a friend. Ere muratade githa giathirika atoko ina twe nawe roro. Hari agashobere ndirona Jesu. Ajeteraire na moko make. Ahemberia njira ndi muhotani. Good morning. Nyabote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikeikara nie huroke no nige done konyita Nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikeikara nie huroke no nige done konyita Ndirona Jesu, no ajeterere, quiero na moko, na jera. Jeso akwano ajeterere ahuro kiemadena mode made na aje yawe motoria wehe hinya etomini enejowe Jeso akwano ajeterere na aje ewe moto Ndirona Jesu no aje tere quiero namoko Oguo niguo githaa giathiririka githaa kia mcerere githaa gia kumatha githaa gia guthukuma githaa gia gutukura wira kiambiriria mathaa makoragwo me matatu kuma thaa ici nginya cianda thaa mugwanja cia miaraho haria hothe uri. How are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo. How was your weekend and how is your Monday morning? Gatho cia mwanya ni kwenda gucagura hamwe na gutua Inooro FM aceceni yaku kona we Kenya na kurea na Kenya. Thank you.
tukehoka ni urairie thayo ni urokire komatha tugaitio nago ni thayo ici na ko twacimatha tucione irumia moko nake Ngai atotaithie gucira mata thaa nya muthikereria handite wega na ndeka 29 mucio tuginota ni FM na ni Monday tariki 8 mweri wa December. Happy holidays to you. In fact, a Merry Christmas to you. Icia ciothe nĩ ciaku rĩu tũhoe favor ya Ngai etidanie na ithuĩ kũu tũrokire kũmatha mũndũ wĩ mũkawa-inĩ mũndũ wĩ gathoko-inĩ mũndũ wĩ matatũ-inĩ agĩthiĩ handũ kana akĩhũndũka wĩ ndereba wĩ ndonda kana wĩ kamagĩra na wĩ thĩinĩ wa Inooro. Good morning. Uthiaga na kindu gitagwo nduthi muikarite handu mweka mumu ona kana we mundu kiumbe ukuite muthio kimutwara handu kana ukiruta handu na thiini wa Inooro. Good morning. Nginya ria mathiaga na tuk-tuk transport sector yothe mundu na taxi yake na thiini wa Inooro. Happy holidays na Merry Christmas. Good morning. Icia ciothe nĩ ngeithi ciaku muthenya mweru kiumia kieru agitumika iganu gya kwera Ngai nĩ thengio tugaga wa mathokera rucine wakora na hinya waku magara hakoragithia magoro maku thi iraga Ngai nĩ thengio ndukoragwo ari undu wa kawaida ti kwagirira sawa matha tugaga nĩ thana tugi wake na iria aturokithagia orocine araturuta January riu nĩ ithuĩ ya December. In fact ikirie gukinyia gatagate thana tugi wake agatweroheria no muthenya na tukauga nĩ ngatho. Thank you. Na twe live mwana wa Facebook page yetu itako Inooro FM, YouTube twe live Inooro FM, X and Inooro KE, TikTok Inooro FM, Instagram Inooro FM _official, WhatsApp channel yetu itako Inooro FM 22989. Kuna mwana wa SMS atwareria wa matha reke tumenye we made yaku iragutwarithia atia reke tumenye we kurirokire komotha kohana atia riu ni twakura twabatie wairo ni ukora twabatie wairo turigithie gifungo kimwe kia rwimbo ruru wega hania ngwira agikora mwe thoko-ini muikaite guo muri atumia na mwote kwa moko na iguru muge haleluya we matatu-ini inia kamutwe kahoro guo ukiwa haria gacombere urona Jesu. Good morning. Nyabote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikeikade niye huroke no nige done konyita. Nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikeikade niye huroke no nige done konyita. No haya eterona Jesu no jeterede quiero na moko na jera Jesu akwano ajeterere ahuro kie madena mode made na aje yawe motoya wehe hinya etomini enejowe Jesu akwano ajeterere na aje ewe moto
moko Asante sana Dr. Sarah K. Thikiriria die kana thiine wa meciria maku na ngoro yaku ni uraigua tiare kemudi gia Christmas keoni ukaigua kuria matapo ukaigua kuria nyama ukaigua mumero Gutatara ni harito gutatara ni harito geragia kuonithia andu ni content no gutatara ni harito agari ni harito hire ni uraria horo wa memero na njira andu ni content araigua kuria nyama kuria matapo igua mumero ngarire uratia ki endo kehehu na duda ya bili baridi kwanza heno ndo gathithinaga ni gekahehu karute to hare ha kuhehia riu niguo mwiri urenda nginya wira nduraigua kienda anything nasikia tukukama mekia mudi meciria riu ni makumu uraigua ni wikara handu gachoma gagoka ukirikia na gachoma ugaikurukia hanini nyorona mudi kiu ni giguthira kia Januari giuke no ugatutariria uguo ugetia nginya urenda nginya on the rock ona Januari ni ugatwegea Januari ya Januari ugoka o installete my mobi ucoke ukore ni aruti wira thirikari gwetia arumaji arete te marehi ma ngombo yaku ni mahuthie ni ndio ndo ndirenda I just want to chill and relax and have fun itagweciria kikana ki ti muthuri ti ciana ani wakarinde na wakarinde ya thuri ti ciana ni tu ya ni wakwa tu just me niguo ndiraigua niguo mudi urakuonia kaka holiday uguo you get uguo thie tu horere ndicirie mwaka ucio ni wathira riu horerie muhuko waku hana atia riu munye indo ciakwa kaho muhuko waku hana atia ndugakwa mudi nduratwarana na muhuko no menya mudi ni urabatara ningi ugatwarana na muhuko mudi mudi erauga atia holiday wendi wakwa ri wendi waku na mudi ri ni irambaniria hamwe na muhuko igacoka igathie ciranetwo gakinderia kwa inoro so meciria makwa ri no mende guthie Dubai meciria makwa no mende guthie Zanzibar no uhoti wakwa ri no ngiona wina meciria ta mau ri bado nduranitwo na muhuko uhoti wakwa wi kaheti Jesu wakwa no ajetereire kabata ndi urathie kaheti ndie ndauma uta wara maheni ai bakasi niki thie ku niki okay na kwa thio ko ni ogima mwega wa mwiri batandra hihia ri na andu akai mutikageria kugio okowe ni urona wewe thukia bio wathie ni ugoka kuhingirwo nyumba ndugathie tuikara igoko Nairobi ni magoka mathie ri no wiki mwe turamahe muikarie broti tigeke atia tikaiwo na gutikage gutu ni handu kwanja nyumba ete guikarwe nungaga riu ithira kai tuikare guku nie ndingiriria ati tondu ni mainuka nyinuke nie ndirauma uta wara matano maria ndina mo njikerie mami njikeria mukuru ringiuria ri korona njuria wega no nyende guthie Dubai gwakuhiriria Zanzibar but now I am okay in Kaheti na mbura njira haria gatikire cio nie na chuchu
Urindoria meru. Kumania na hau. Aya turu wa mukio. Wiki ngima. Eni. Ndaumira muno kambithiete muno ri. Aria mukuro-ini. Ugacoka ugoka mathaa mariko ma hwaini. No gwa cucu wanyu ngicererwo kuinuka. Niki? Ungiinuka thaa cigana? Wathie thiguku. Nĩ gũkũ rĩu uinuka kĩndũ 7. Kũrĩ nyanya. Ona kuo matirĩ ũhoro. Nĩ makũĩ. Cucu nĩ akũ. Kĩrĩ nyanya. Cinaga mbũri. Cucu nĩ akũĩ. Mũnjĩtaga ũgũkũ. Cucu. Ũkĩra. Ũrakoma tene nĩguo wĩ mwĩthĩ. Nĩ cucu wanyu ũrera ũguo. Ũkĩra cucu. Kota twendete tũrokire na no gũkoma. Ũkomaga. Nĩguo komete mĩaka mĩingĩ. Ndũrĩ wanoga gũkoma. Icio nĩ nyanya. Ndio wauma kũ hau taũni. Hau nĩ thiaga kĩndũ nyĩrĩ ũguo taũni. Kaumĩra hanini. Rĩu kumĩra hanini tũgũicoka inyanya-inĩ. Ĩkũrũgia mwaka nĩ ũcokaga. Aca. Coka nĩkĩ. Icio twakũria ruzu. Ruzu. Agorwo na kĩ. Wamenyua yothe. Ũthikĩrĩria nĩ content. Maheni. Nĩ maheni. Ndigagũtetera rĩngĩ. Niĩ ngeragia kwĩra andũ nĩ content. Ngeragia kũmera nĩ content. We nĩwe ũkaga kũritania haha. Ngeragia kũmera maũndũ mau mothe tũkwaragia haha. Ũhoro wa mũkonde tũtingĩhũra mũkonde tondũ ũhoro ũcio nĩ wa maheni. Wa Karĩndĩ nĩ mũhonoku. Nĩ mũgatoreki ũrĩa agĩa thĩ. Rĩrĩ rĩngĩ rĩ we ũgoka kwĩrutithania ũkauga atĩ mũmero anga nĩ ũraigua ngaki. The content. Nema. You had a good weekend. Tũrĩgaine Friday. Kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Macigo harĩa Makavila. It was a very beautiful event. A very beautiful event. Na mũndũ kuona Macigo amwĩre atĩrĩrĩ. Nĩakĩgeithio nĩ wa Karĩndĩ na Kamonde. Geithĩka mũnene. Nĩ ũkirĩte. Rĩu Macigo nĩ akira. Eka manene Macigo. Macigo nĩ akira. Eka manene. Na nĩ ndĩrakena nĩ ũrathiĩ ũkĩni exposaga. Kĩndwaraga andũ-inĩ. We andũ nĩ o indo. Very true. Nĩ ũrathiĩ ũkĩndwaraga ũguo andũ-inĩ. Ndiagũkindĩria handũ hamwe. Na menya niĩ kuma tene njũĩ nĩ mũciĩ wĩra nginya weekend ĩrathiraga ndĩrĩ o hau. Yani ndingĩthiĩ ndiramenyaga ũndũ ũngĩ we. Ũĩ nĩ mũtumia na wĩra. Kiuge ũrĩa njũĩ. Uga ũrĩa njũĩ wa Karĩndĩ rĩu nĩwe rĩu. Ithe ti niĩ ngoragia rĩu kĩaria handũ-inĩ hakwa kĩrĩa njũĩ. Okay, kaĩ wauga atĩa? Uga. Itio ũgoro nĩ mũciĩ. He handũ ngũgwetete mũtumia. Kaĩ mũciĩ akĩrĩkĩti mũtumia. Kiuge. Ngĩũĩ kĩ? Mũtumia. Na kĩki. Wĩra. Wĩra. Mũtumia. Wĩra. Bas. Haroka wa Karĩndĩ. Wa Karĩndĩ aragũtwarithia atĩa? Nĩ ũnyonithanĩtie na andũ. Nĩ ũnyonithanĩtie na andũ. Ndĩragũte. Aca. Ndũndete ona hanini. He ũndũ mũru ngonetie. Wega waku nĩ ũĩrĩni yakwa. We yakwa nĩ ũmĩũĩ. Na yaku nao nĩ ndĩmĩũĩ na ndingĩingĩrĩra. Ĩyo yaku na ingĩingĩrĩra rĩ. Tũkũrumwo. Ndingĩingĩrĩra. Yaku na ingĩenda kũingĩrĩra ndingĩhota no gũkua ingĩkua. Ũngĩhũma. No gũkua. Ndũngĩhota. Mwĩrĩ ũkarutwo nyũmba na arata macamanie. Ndũngĩhota. Ndingĩhota. Nĩ hinya. Ona ti ta hinya. Na tiwe wĩ hinya we wĩ hinya. We nĩwe hinya ũcio. Ndũrĩ hinya we nĩwe hinya ũcio. Yaku ndingĩingĩrĩra rĩni. Nayo yakwa nĩ ũmĩũĩ. Rĩu niĩ twathiĩ nawe handũ rĩ. Nĩ ũramenyaga ũrĩa ũkũni handũ. Na harĩa ngũikara ũkanyonithania na nene ũyũ etagwo mheshimiwa fulani ũyũ nĩ Eddie ũyũ nake nĩ Macigo ũyũ nake nĩ Ng'ania nĩwe mwene kũna na ndũwaine na thĩni ndũwaine na andũ matarĩ indo company ĩyo yaku ti njũru na weekend yakwa nĩ ĩrakorwo yagĩrĩire tene nĩ ndĩrakorwo na very long weekend no rĩu at least nĩ ndĩracemania na andũ na ngakĩmenya andũ nĩo indo ndirainũka moko matheri nĩũraheo kanyamũ nĩ tũrakĩheo nawe nĩkĩo ũramaka ũrakĩnjũria atĩa tũtaheagwo tũrakĩheirwo $20 Masama banis. Wahirwo mũndũ $40 ĩno. Marauma rũraya rĩ. Maratua
na ithuĩ moka kuona wayo ndora 20 kumania na hau nginya iratũ nĩyo kũhura ũmũinĩre ũkĩinũka ũhoe rũtha ndora 20 mahĩtagia me sawa tũtakiuma nacio otherwise ndirĩ na ũru thank you rĩu rĩ Christmas ndĩgĩkinyire rĩu rĩ andũ makĩinũka rĩ mamenyerere maũndũ marĩa mareka tondũ rĩu aciari rĩ ahiki kwanja mũno nĩ magĩire twana mainũka matwaragĩra aciari ao rĩu aciari okorwo kana nĩ karabatara gũcenjio aciari maracenjia mwana okorwo nĩ kũtũhe irio reke ndĩkuhe rĩrĩ kĩrĩa kĩngĩtũma tahadhari mami hĩndĩ ĩmwe tũgĩcamania mũciĩ mami witũ arĩ na homa mami wanyu arĩ na homa na homa rĩ ehakaga karombu haha rĩu akehaka maniũrũ nĩguo mahingũke na akehaka gĩthũri rĩu rĩ tũtiĩkĩrĩ kũu mĩrĩ nake ndokire na twana ena ciana ciake tuothe na twacenjagio twĩrĩ nĩ tũingĩ twake tũrĩa twacenjagio nĩ twĩrĩ kau kangĩ nĩ kahotaga gũikarĩra poti twĩrĩ nĩ twacenjagio rĩu rĩ nĩ mĩrĩ ya yake ithuĩ tũtikĩrĩ kũu twana nĩ tũingĩ mami wĩra wake warĩ wa gũtũcenjia twana tuo no tũrĩ rĩu rĩ ena homa nĩ hakire karombu gĩthũri maniũrũ rĩu nona na tuo tũmaguta tũrĩa twarĩ mũciĩ nĩ tũrĩa tũkorwo tũigana ũũ tũrĩa tũnini twa kũhaka nako karombu rĩ kaigana atĩa o ũguo mami agĩcenjia mwana wa mĩrĩ tawa ũkĩhora ũgĩthira maguta na rĩu gwitũ nĩ kwa heho ndarĩtiga gũcenjia mwana ndakarware pneumonia akĩrũma rombo nona kwĩna nduma kana twagũthakaga athaka harĩa nduma-inĩ nĩ kairĩtu akĩrũma rombu agĩgĩthirima moko no aranegena mũtiĩkĩra ta maguta we mwene ena rombu rĩu areciria nĩ ĩrĩa ĩ mwĩrĩ akĩhana akĩhaka kana na akĩhetũkĩri kara ũndũ wa gũkĩhĩa gatigakĩhĩa nĩ mathugumo akĩhaka wega agĩgĩkahaka na akĩhetũkĩria ka ethingo-inĩ cia Jericho rĩu kana kaiguire ta gaikio maguta-inĩ etagwo Sera wa my sister rĩ aiguire ta ikio maguta-inĩ rĩu mami ndendaga tũkarore rĩu no thiri tũrĩ mami reke tuone mami karigaga nĩ kahurwo na maĩ mahiũ gatiraigua ona gatingĩigua gatunĩhire mami augaga mũtigathambagie gatanaigua gũthiĩ gatanaigua gwĩteithia tondũ no gegũkua hakire atĩa akahakire wega na akĩhetũkĩria kara nĩ kara kairĩtu akĩheha agĩkorwo ngĩhetũkĩria maitho-inĩ nyũrĩraga ũtiarĩ thayũ rĩu ũmenyete aciari arĩa mwathiĩ gĩcagi-rĩ
tiga gutigirai aciari maundu amenya ni mari homa aciari egũkũhakĩra robu wakora kwanja kahĩĩ korwo nĩ karĩ kahĩĩ kangĩ no kinya kangĩaruire ĩni korwo nĩ kahĩĩ no ta gũitĩkĩrwo nĩ kariaria ndiũĩ kana nĩ kamũmera keho getagwo kariaria kĩhĩĩ kĩngĩ itĩkĩrwo nĩ kariaria rĩ gĩtirĩ ndawa ĩngĩ no kũrua kĩruaga onako kairĩtu gekirwo mami agĩkahakanga kaira kambie kũrĩa no ĩkambaga gwĩthuka kana gakarigwo ici ĩyo no arĩ mĩci karĩ mĩci ĩno mũkũrũ wahiũria agĩkinyĩra andũ akĩringĩka naruga nĩ ruo no rĩu na gũkũ nja ti ũhoro ta kũhetũkĩria The rivers of Babylon, where we sat down. Yeah, we will. By the rivers of Babylon, where we sat down. Yeah, we will.
Aguo niguo mudi wa Christmas wa bereirie ametagwo Bonnie M retagwo Rivers of Babylon. Thaa ithano muthikiririe tigetie ndagika ithathatu mucio tuginotana Inoro FM. Urarega kumera ndiru ndiki. Iria wahura cia githungu ndarigwo ri. Ni umeraga. Kimera ndamenya. Komenya nginya ha. Ruothe. Eni. Twikarite kuria hegererete-ini cia kiria cia ruwi rwa Jordan. Nikuo twiikaraga thi. Twaririkana Zayuni tukarira. That's what it means. Wow, it's a beautiful song. Rivers of Babylon, where we sat down and we wept when we remembered Zion, by the rivers of Babylon, where we sat down and we wept when we remembered Zion. Carry us away, captivity required from us the song. Now how shall we sing the Lord's song in a strange land? Thank you Bonnie M na muno nyodo wa gutuzora thiini wake mudi ya Christmas. Yes. Na tondu ni twageta Christmas muthikiriria reke tugutware kundu gwetagwo kwa Changamkia Krisi. Changamkia Krisi. Yes. All right. Yeni. Changamkia Krisi. Ici nĩ mbeca cia kumuthikiriria uratugwo nĩ mucio tuginotana Inoro FM. Yes. Mbeca ici muthikiriria nĩ cia kumenya Inoro kurienda na kuretambura uwatenyura ithanania umemerekia wayo na amemerekia ayo kana tabarĩra cia Inoro na amemerekia ayo. Yes. For example, okurio ciuria huthu muno no urio atiriri no kurehagira tabarĩra ya kimuri kia Inoro. Number 1 ureherwo muturi wa muiro. Number 2 ureherwo Kamau wa Kang'ethe. Yes. How of course answer ne muturi wa muiro wacokio guo point igana rimwe no urio atiriri kiuria gia keri no ukurehagira ngogoyo. Number 1 Kamau wa Kang'ethe. Number 2 Joy wa Macharia. How of course aja ni Kamau wa Kang'ethe. Thiri ni gucokia ciuria nyingi o tore kwa hotekeka. For example thaa ici tondu kwina mundu coketie kiuria mundu recoketie ciuria nyingi acoketie kiuria kimwe tu 1 so kuma thaa ici nginya kindu thaa ithita-ini uguo ndokunengera ciringi 10,000 ni ugucienda nduthie thimu-ini yaku uhure na beno *236 *2 hash *236 *2 hash *236 *2 hash oguo peke yake muthikiriria ukurio ciuria cia Inoro cokia ciuria nyingi o uria uracokia ciuria nyingi mweke waku wa kuma na mbeca ici cia kuma gwa Changamkia Krisi ugathie wongererekete ni reka turatara na turenda Christmas ikinya muthikiriria ciringi ici 10,000 nduthie ugure ciana ciaku nyamu mangiruma nduthie ringi ugure muthuri waku gatai kana karatu ndo eko muthuri ndugure mutumia waku kanyamu muthondekithie ndwara muthondekithie njuire uwate magithie gicagi-ini makaugaga na mameno yangania igitwo wega unagete na ni hari Changamkia Krisi *236 na fuliza no ngathie uthigecagie kweganithia na fuliza na waruvaji *236 *2 hash oguo peke yake muthikiriria na ni magethio sana ni riri mwitagwo John Kinyozi wa Jujama Store ni ndageithika Kariuki Mucovi wa Gathambi Michael Njogu wa Kibirigwe Munjiristi Original wa Subukia na Stanley Wachira wa Mburata Butchery Honorable Serafina Kenya Ajui kuma Darugo wa Dakara tunya kweithia muno mirimiri wa Kiaragana na ni wageithio ni riri ni muretagwo Helen na Ignatius nimekusalimia sana ndageithika na ni urageithio ni Njoki Murigi nimesalimika mundu ungi gwitwa Macekariuki na mutigana nani Macekariuki ati njeterecege wabini na miriri nikoni tigana cia githungu matigana ni kweta muigai na muigai mutikatiga muigai ona mungethera muigai na Joseph Gathu ni akugeithia na mundu ungi gwitwa Esther Du Daniel Njogu Macekariuki Merikaze na mundu gwitwa Mwangi wa Njuguna othe maranjira me mitambo-ini na mundu ungi gwitwa Simon aranjira ngwenjithie ona nyendithia niki Siria nyeju Esther Karaja waruiru gwa Kairu na Recho Jenga Iraq Baghdad asante sana ona mwitagwo John Shikegwa mamake Taraji ni akugeithia muno ni ndageithika
imetumika sana. SMS cho turathoma uthikireria ni ile tukinyeire kwa kawaru kure kwa 22989 no tugucithoma na njira njega githai-ini gya kuma thaa 5 tondu thaa ici ikiria kwihanda no ukurikania ni ati kwina mbeca ciaku ugwachangamkia Krisi gucokia kiuria kura kunengera point igana rimwe wacokia gutagireire ndorera tonyanengera point 50 na niguo uthake kana wigire thiini wachangamkia Krisi hura na beno thimu-ini yaku star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ziri ne gucokia ciuria nyingi tondu o uria uracokia ciuria nyingi naguo mweke uyu waku bena ciringi 10,000 urathie wongererekete gweta wachangamkia Krisi kumenya inoro kurithirania na kuritambura umemerekia wayo na tafarira ciayo ukunengere Christmas yaku njega star 236 star 2 hash ng'ang'a wa Njoroge haha na haha ni undu wa mohoro mathaa 5 to nirikitie kwihanda gukune kwa inoro. Good morning and a happy holidays. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Inoro Mogene Motare Inoro Oroshine. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC yugĩte nĩ kwarĩ na ciĩko nyingĩ cia kũhaka ikia kura hĩndĩ ithurano nini iria ciĩrĩga mweri-inĩ mũthiru. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Erastus Edung'e Thekon oigĩte ta kamĩtĩ matikũnũra ciĩko icio maitho hĩndĩ ithurano nene cia mwaka wa 2027. Hamwe na ũguo nĩorotete ateti arĩa mathugundĩte ikundi cia mbeũ njĩthĩ na kĩgwatio gĩa kũrangĩra kura cia wĩtĩkio. Oigĩte ciĩko icio nĩ mũgarũ na watho wa ithurano, akiruta mukana kuri ateti aria marabanga njama ta icio mwerekera-inĩ wa ithurano nene. Kwaragia kiruta riboti ya kamĩtĩ ĩyo ĩgiĩ ithurano icio nini arĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. By this kind of incidences of assault and vandalism. Voter bribery and impersonation, we cannot bury our heads in the sand. These things happen and something must be done about it. Interference by organized groups. We've spoken about that issue of mobilization of goons. And for this by-election, I don't know whether it will happen at the general election. We witnessed some people called super agents. We need to find a dictionary definition of super agents, what these super agents are. Yeah, we had super agents. Most of them were sitting members of parliament or senior politicians in opposition. And the challenge around this super agents business is that when these people show up in a small polling station in Nyansiongo, Kerenyo, they overrun the polling station because they will come in accompanied by their so-called supporters, who is another category of super agents, but they are not the face of it. And Tuthiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrĩa thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ yambĩkĩte waki wa thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 4 kambĩ-inĩ ya wonjoria Sariga gĩcigo-inĩ kĩa Rongai. Nĩ thibitarĩ ũtanyĩtwo gũtungatĩra mũingĩ wa icigo cia Rongai na Moro ũrĩa ũthiaga kũmatha motungata thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. Mwaka wa thibitarĩ ũcio ũrĩ gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana kũrĩa ũgunĩte mbeũ njĩthĩ mwena ũcio na njĩra ya kũmaethera mĩeke ya mawĩra. Robert wa Mainarĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Waki wa thibitarĩ ũyũ wa Salga uthiĩte na mbere na kũnyita thing'a gũkũ aruti wĩra tabarĩra-inĩ ĩno ya ũkũria ũgĩkuruhania makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa aruti wĩra nĩ mbeũ njĩthĩ kuma wodi-inĩ ĩno ya Mosop arĩa njemanĩtie nao mwaka-inĩ ũyũ magĩtarĩria. Mpaka hapo mahali imefika almost 45%. Kwanza imesaidia sana wakaaji hapa kwa sababu hao watu wanafanya kazi hapa ni watu wa hapa, na tunatumaini project ikiisha itainua uchumi ya Salga, na niseme governor anafanya kwa sababu
hii shamba ilinunuliwa 2006 mpaka leo ndio governor anakuja kujenga. So serikali kadhaa imepita, lakini governor alisema paka nitajenga hii level 4 katika Rongai. Tafarire no ya thirikari ya kaunti ya Naikuru igikungwirwo na njira nene ne muingi kuria ithukiirwo kimanjika kia milioni makiria ma 200 gukinyaniria waki uyu. Kwa majina mimi ni Hezron na mimi ni mkaaji hapa Salga. Faidika na hii project ya Madam Governor imetusaidia sana hapa wakaaji hapa Salga kwa mahitaji ya kimaisha na kila siku. Kwa majina naitwa Geoffrey Kipkorir Chepkony. Mimi ni mkaaji wa Salga town. Tunashukuru governor Salkiga kwa hii project. Tukipata mwingine kama hii tena tunaendelea kwa kazi. Ni thibitari itanyitwo guthingishagira muingi wa gicigo bunge kia Rongai na makiria aria magurarira mitino-ini ya barabara nene ya kuma Naikuru guthie mwena wa Eldoret. Waki uyu ugiuka riri nayo barabara nene itanyitwo kwararamio ni thirikari nene ndeto iria itanyitwo na kwandandura wingi wa andu tauni-ini ino ya Salga. Sisi kama vijana wa Salga amepatia vijana kazi. Hata juzi tuliona hapa Salga governor anafanya kazi. Tunakuomba uendeleze hii kazi. Hata wenyeji wa Chepsomosop ward wote Rongai wana feel kabisa kweli tuko na mama wa county na handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Salga gicigo-ini bunge kia Rongai kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Thaa ithano iraitukia ndagika 6 niguondoka na matamo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK referee mwenyewe Vice Chairman. Hai. How are you? Gutina kauru nganga itu. Ni mwega muno. Na ndio kuona mwathani weekend irahanaga atia. Weekend yakora rejaga. Ira turatindire kuria AIPC Bahati. Ndimuonete muno guku. Aje no tuonaga. Mwena Mr. Kamau. Etuga murana family. Twana family day. Da Kamau ukite. Kaura winaga kana ta gwate. Kamau Karongo. Wai niki. Ndio Kamau ruru kitagirikia Karongo. Kamau Karongo Ndio ndigana stand ya. Ndio wa kiratu. Kiratu made. Turaina Kamau Karongo na tusanja mura wega kinya gatetu andwati. Na gatetu andwati raumite Mombatha. Raumite kuria gicwa-ini ni arokite. Aroka. Ni turakire na hinda riega. Ndimurumagirira muno. Thank you. Ndimurumagirira muno. Wana guku chiria wa. Ni thomaga online haha Sunday. Tigitio kuheo kiria. Actually doka kuria ri. Riu niki kamode aroiga. Ndio kakandika tukanagirwo. Atikora guku. Atikora wa Afrika. Nginya wakarira atikera. Kamulagira kinya mweke ruci-ini. Wehe kamode ndahuthagira kindu ahuthagira. Kindu kamulagira. Kanitha wenyua soya. Ndinyuaga macani riu no ndimutetere hau. Matukanie. Riu ri. Ni ndirakionire mwena a very good muthenya mwega. Successful event. Turahe family Sunday. Na turahe atumia akuru mirigiti. Ni murathie wega ribari. Riu tugitigirira mundu akoma humbira uguo ri akaria kirathimo. Riria ndege opportunity ri ni ndi ukathome na inyui. Niguo. Na ukahe kamweke gwete ukaundu. Ndio uka tutana hagurwo. Bra. Tondu kwajira kwa thirikari icecatagia voko ta kuria Benin. Kwa ndirahagurirwo na no andigite ndikuo. Kanitha wanjuikite uguo ndio uraraga wira ukiroka Sunday rivengiri. Ukero wi persona na nigrata. Ndaiwa ndo mara mucemanio hindi ingi. Ndi no makijira hii twathi mucemanio. Niki no to ukeririo horo wa muthi wa na mbere wa kanitha. Niki coka korora list. Nduri wira. Ngirora list ati kuma na ithurano ona mathi kuma na ithurano. Agenda. Ni mahakoro nirio. Indire itherero wa ikarasiko ya rongure. Waikio jauru muno. Ndio koraga kwa indire. Rago nditego ndinguri cino aigua kemana. Ndio icio. Nwangeithio ni ciro. Ciro wa goco. Ndageithika ciro wa goco. Wa ciro wa goco ri. Ciro wa goco ndetwa. Nikugeithia muno na twakianĩrĩra nake Friday nĩ tũkaonana Friday he kũndũ mũrathiĩ nake Friday igwĩte rĩu mũgakĩgeithania mũno tũkonana na Friday na Ciro toma mathako mũrũ wa ithe witũ karibu. Nĩ tuva wa mathako.
na mwana hinda rĩngĩ getha tũgũthũke bantu moja honginyi haruini citu tuone na ciana cia tumira koretwo ikiga no mwana gwĩting'ũri haruini mwanya na karibu kurare na gĩcanjama kĩongũrũria na wale mwari hĩndĩ ya mũbira magũrũ wa Kirita Community Shield thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa tondũ thutha wa timu ici ciũĩte cũrũ wa magi mũhotani ndanonekana gatagatĩ ga timu ya United FC na arutani ya Ndaragwa Teachers FC nĩ ũndũ wa timu ĩno ya United FC kuona ta maraicĩrwo ĩndũ na kũrĩ ũguo timu cia Aberdare Hardnut na timu ya Starehe FC irarekirire namba 2-3 hamwe na gũtugwo na iheo ciao tondũ mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena ũcio wĩtagwo Peter Mwangi aratũtarĩria mũhotani wa mbĩtĩka iria iratanyĩtwo tirihwo ira ndũnamenyeka thutha wa ngucanio ya gwetha mũhotani kwaga kũrĩkĩrĩra nĩ thutha wa timu ya Ndaragwa Teachers kũrega bao ĩraingĩrĩtio nĩ United FC iria marangethanagĩra nao ngucanio-inĩ ya final ũndũ ũrĩa ũratũmire ngucanio ĩyo ĩtĩrio nginyagia mũthenya ũngĩ ũrĩa ũkũbangwo gwetha mũhotani mũbira ũmũthĩ nduma mũru no nĩ kwagĩa na haha na harĩa kũringana na officiating ũguo decision ĩrĩa ya referee amekire uma njega to mũbira uma nja ekwagire gũbuata decision ya lineman na nĩkĩo wona kĩosi ciaumĩra injoru nĩ tũnyitĩrĩirwo tũngiuga MC wa Kirita nĩ atũnyitĩrĩire aya angĩ tuonaga acokanĩrĩria andũ teithĩrĩria mbeũ njĩthĩ andũ aingĩ mathiũrĩirie ũguo ta hĩndĩ wengĩ twagĩa number 3 na number 4 na rĩu twĩ final-inĩ handũ twenda kũrora mũcindi wa community league ĩno nayo ngucanio ya gwetha mũhotani wa namba 3 na namba 4 timu ya Aberdare Hardnut ĩrahotire Starehe FC na bao 4-1 cia kũhĩtũkĩra mĩkwanja ya penalty thutha wa draw ya 1-1 kũringana na tabarĩria mbĩtĩka ici itanya rĩrarĩ kũrehe andũ ethĩ hamwe na kwarĩria njĩra itiganĩte cia kũhũrana na ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mwena ũyũ tũkoretwo tũkĩmarĩria ũhoro wa kũmenyerera mĩikarĩre yao ũhoro wa mĩrĩre mĩega ũhoro wa kũmenyerera mĩtũrĩre yao na makĩria mũno tũkamarĩria ũhoro wa drug abuse anake aya maumĩra wĩra mokaga gũkũ guo gwĩka practice iheo iria tũraheana ũmũthĩ nĩ nyingĩ mũno tũraheana uniform tũraheana boots na vile tunapeana cash reward ngiribota YouTube wa mathako kuma Rĩcaũ Kirita gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi na tukima mwena ũcio tũthiĩ ngucanio cia FKF Gĩthũngũri Sub County League irathakirwo mũthenya wa kiumia kũrĩa timu ya Keiria All Stars na maratiganire maigananĩte magao ma njau na timu ya Brotherhood All Stars na ngũri 1-1 Karatina United no maragũtha timu ya Golden Stars na ngũri 2-1 Kĩgumo nao maratigana ngũri 1-1 na timu ya Gewa Academy Kamondo nao maraharũrũkia timu ya Career Dreams na kũmaera iroto cio itirakinyanĩra mwaka ũyũ na ngũri 3 gwa kĩbũgũ gũkũ timu ya Rĩagithũ magĩtigana draw ya ngũri 2-2 na timu ya Gĩtamaĩ kaidino karia nayo timu ya Rake Stars na timu ya Gĩthima ambonya kũrĩa mararĩ naguo no wa kuma draw ya ngũri 1-1 ya Thũita na ĩragũthire timu ya Gatina na ngũru 3 gwa kĩbũgũ nĩ ngucanio iria menyithĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo Joramu Mbũrũ tukiuma mwena ũcio wa icagi-inĩ tũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ mũthaki wa tene wa timu ya Manchester United wĩtagwo Rasmus Hollywood araingĩririe ngũru 2 iria iraheire kirabu kĩa Napoli ũhotani wa ngũri 2-1 magĩthaka na timu ya Juventus mũthaki ũyũ kuma bũrũri wa Denmark ũrĩa ũkombithĩtio kuma kirabu-inĩ kĩa Manchester United arakinyirie ngũru 3 cia ligi ĩno ya Serie A ũndũ ũmwe na mbĩtĩka cia UEFA Champions League kuma ingĩra kirabu-inĩ gĩkĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ aratũmire timu ĩno ya Napoli ĩkorwo ĩgĩkinya point 31 na nĩ point 1 mbere ya timu ya Inter Milan arĩa marĩ namba 2 gũkũ timu ya Juventus marathiriba marĩ namba 7 mena point 23 na mũndũ yaru-inĩ nĩ bamba moto sana jitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kĩmani nĩ tufa wa mathako na Inooro FM ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra maya nĩ mambura na mendaga mũndũ kwĩbarĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire njiguaga ũkĩrwo don't overindulge nĩ mwena ũrĩkũ hihi ndigũkũhitha wahota gũkorwo wĩ mũndũ kuagwo na gĩtĩo mũno wĩke mahĩtia mamwe tu ta magũkorwo kĩnyua ũgatuĩkaga kanabu ũtuĩkage nĩ wohingĩrĩirie maĩ mĩtaro-inĩ ũthaka waku na gĩtĩo gĩaku wacirindĩra o hau ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba
ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Serere rũngai andũ a nduka nĩmamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ Mserere Wakarede wa Deithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gikonyore Wakarede arainaga nginya mahoya tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarede wa Deithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere Wakarede wa Deithi na Simon Kamonde Wakarede wa Deithi Simon Kamonde mũthenya nogakĩa baba anyambararie mũno njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na Wakarede na Kamonde Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar wĩna ndora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive ũkenere barbecue dinner wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ Adventure Park ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar View Travel Moments that matter Memories that last matatu-inĩ no Mserere thoko-inĩ no Mserere jeshi ya nduthi no Mserere o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambĩrĩria Dithemba tarĩki 1 nginyagia Dithemba tarĩki 21. Uthurimi uyu urekĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatu-inĩ no Mserere thoko-inĩ no Mserere jeshi ya nduthi no Mserere o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka Wakarede na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka Ambira wakinya Naivasha gethia Kigosi na muthuri uria wa muthegi wetagwo Ngindi ni mwanjĩkĩire wega mũno nĩ kũhe kĩama nĩkĩo njaragia ndeto ici njũĩ ndĩkithĩire nĩ matenge ndũgĩra kĩmenyia menye mũrigo ũcio nĩ wakũra ndakiuga tũtiamwĩrĩte Wanjiro wasege mami wa kaunti Murang'a na muthuri tate ngũraga ithe wa Nyawĩra thengio mũno nĩ inyuĩ mwatũmire kĩena rĩtwa ĩrĩra kwarĩ ura igana ĩndĩ gũkĩire Ngai
Ngai amũrathime na mwana meria mĩaka Katha icio nĩ ciaku ngoro yakwa gĩtina Waka waka Nachausi warauka yukiarugaithi DMCA murata wakwa Kikuyu na muthuri wetagwo Kĩoyo ũrĩa wa Mũrera na gavana Mwangi wa Iria gwitũ Mũrang'a nĩ athuri matamαρutaga wĩra na kĩo Uoya mũkinyĩrio hau na muongerere Mami witũ nĩ wanjiarire mwarĩ wa mbũa ũkĩnyongithia wega biũ ngĩgĩa mũgambo Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ na mũtumia wakwa nĩ kũnjerera twana na kũndua wega ngĩthiĩ gĩthũkũmĩro-inĩ Ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Asante Asante So thigathiro-inĩ wanyitire guoko ndĩkamwana itoĩ-inĩ atĩa akĩhe mbeca na gwa gũkoma nginya ngĩina na kĩnyonania na timona mboro na wa mũmbe acio nĩo mandirire ngĩenje wĩra wakwa ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Jamani mwaria Dennis Kĩara na wa gĩthomo Kabũrũ gaitũ na mũrĩithi wa Kang'ara nĩ wega mũno nĩ mũheaga rĩũmĩrĩria Waigo Mandera na Rimo wa bookshop nĩ mũraga nyeki wa ingĩtua gũkoma Ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Franjesi na muhesi wa kapĩ wakũrĩa Juja thengio nĩ gũkũmithia njohi ĩno ĩbangwo na kaitũ maranyua gũkoma wa mũthoni na mũiko wa mbethi rathimoi nĩ kuma ciugo cia kũmacokia na mũciĩ na gũkũmithia arĩa marahe rũrĩrĩ thumu marakoma marothira Wanjiro Asege mami wa kaunti Murang'a na mũthuri tate kũraga ithe wa Nyawĩra thengio mũno nĩ inyuĩ mwatũmire kena rĩtwa rĩrĩa kwarĩ uraigana hĩndĩ ũkĩire Ngai amũrathime na mwarameria mĩaka ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Ona macambĩki makwa Rathimoi na Ngai wakwa mwonekane Etagwo John Demethio kana Baba Shiko Retagwo ngoro gĩtina rũrũ good morning akĩrĩ gĩthaa gĩa kerĩ kĩa mcirĩrĩ tugana gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma na asante sana harĩa hothe ũrĩ kwenda Inora ũramathĩra mwena ũrĩkũ kũrĩa kũhana atĩa 22989 ũcio nĩ mwena wa SMS ũngĩtwarĩria nĩ tũgũkuona Wewe kinyete kugwa 22989 asante sana wewe live inaitwa mwena wa Facebook thank you so much wewe mwena wa YouTube nawe asante sana wewe kareta we silent listener doraria moko mewera-inĩ namo matumaga korome Inoro onawe asante sana
njitago wakarede na niĩ njĩtagwo Kamonde. Tũraikara ũguo tondũ mũthikĩrĩria twĩ thĩinĩ wa mood ya holiday, mood ya Christmas, tondũ kuma thaa ici kana kuma ũmũthĩ arĩ tarĩki 8 tũtigĩtie thikũ ta cigana ũguo like 15, right? 15 nĩguo tume kuma tarĩki 23 ũguo rĩ rĩu tũkorwo twĩ mambura-inĩ through and through no he kĩndũ tũngĩka hena matereba marakua andũ makĩmainũkia makĩmatwara kũndũ na kũndũ Kenya. Hena arĩa marathiĩ Kakamega, marathiĩ Busia, marathiĩ Naikuru, marathiĩ Moro, magathiĩ Nyeri, Embu, kũndũ gũtiganĩte Meru. Matereba macio no twemweke ũtũmwarĩrie kahora karĩ indo. Kahora karĩ indo. Kwĩna ngari nyingĩ mũno bara tondũ kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ rĩa andũ marathiĩ thabarĩ. Twende pole pole. Ũkuĩte ciana, ugakuwa muthuri, ugakora wena family ngima mama ya andũ ta 6 me thĩinĩ wa matatũ ĩmwe ta matware kahora ũndũ ũngĩ ndũkanyue njohi no twarithie ngari okay cagũra either njohi kana ngari no ti merĩ aikorwo hana yokundaga rĩ caria ndereva alright if you drink don't drive. And if you must drive, get a designated driver. Caria ndereba amũtware kana agũtware agũkinyie ihenya narĩo barabara. Nĩ ũkoraga mwauma mwĩ ngari ta 5 ũguo cia makazini nĩ mũrenda gũthimana nĩ ngari yao ĩna hinya na nĩ ĩrĩ kwĩrũmĩtie bara wega. Rĩu acio nĩ arĩa me sawa ta wa Karindi. Abotigane ona ti hau mũno reke tondũ tũtarane twĩ serious twakinya ha namenya niĩ ndirĩ ndauga atĩrĩrĩ no menya ithuĩ tũtingĩteng'erania rĩu arĩa maikarĩte ta inyuĩ rĩ mena ngari rĩu nĩo tũrarĩria kana ũgakora nginya ma brothers mĩciĩ ĩna ngari ta 5 ũguo nĩ mwerana mumĩre hanini mũkiumĩra rĩ mũrathiĩ mũgĩcindanaga mũkĩonanagia nĩ ngari yao ĩngĩthiĩ kĩ kana no ndereba ũrĩa ũĩ gwĩka atĩa gũtwarithia ti kahinda-inĩ gaka ũgĩka ũguo ũrekĩra muoyo-inĩ waku kana ũrekĩra muoyo waku hatĩka-inĩ na wocio ũngĩ ũrahũthĩra bara angĩkorwo wĩna ihenya mũno rĩ ũkĩra rũcinĩ thiĩ kahora kana ũthiĩ ira reke tuongere ciugo icio na gĩbungo kĩa rwĩmbo ũtanatwarithia ngari wĩhũgũre wone ũkuĩte mũtumia wa mũndũ mũthuri wa mũndũ na ciana cia mũndũ kinya mburĩki mũndũ honokie mĩoyo kinya mburĩki ti mĩrigo kuĩte ithuĩ ndũigua ti mĩrigo kuĩte kahora wĩ ndereba ũkĩteng'era ihenya rĩu ũkaroraga thutha ũkona mũthuri ũikarĩte hau ũkamenya mũthuri wa mũndũ wona kana ke hau ũkamenya nĩ kana ka mũndũ wona cũcũ wĩ hau ũkamenya nĩ endetwo kwao ũkinya mburĩki ũhonokie mĩoyo mweri ũyũ nĩguo gũkorwo na mĩtino mĩingĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mahũthagĩra tarĩu weekend kwĩna andũ aingĩ ona marahurũkire nĩ mĩtino ya barabara so reke twĩkĩre ũndũ ũcio meciria-inĩ ũndũ wa mbere ngari nĩ nyingĩ bara ũndũ wa kerĩ andũ marathiĩ meka mũmu families andũ 6 andũ 5 andũ 8 family ĩmwe makue kahora na wĩigĩrĩrĩki we nawe korwo wĩna ihenya rĩ toka mapema uma rũcinĩ tene thiĩ kahora si ndio tondũ nĩ keru rĩ matereba matige gũteng'era in the name gũthiĩ raundi nyingĩ matige gũthiĩ ihenya atĩ nĩgetha macokere na ningĩ wathiĩ raundi nyingĩ take an off koma relax tiga gũthiĩ ũgĩcũngaga ngari-inĩ ningĩ mwaigua nĩ mũrakua ũru ugai wĩra wendera ũcitubembe hivyo tuweke hapo kaba mũrarenja kana muona nĩ mũrĩu mwĩra we kwanza shuka ndũgũtwarithia ngari ĩno hana ũguo hana okay andũ maikare tondũ na after December rĩ nĩ tũrabatara andũ tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuo na gũtirĩ mũndũ ũngĩtũreika nĩ tũramũbatara na inyuĩ nĩ mũratũbatara ona ndereba agĩteng'era ũrĩa atagĩrĩire mwĩre tulia relax mũtigetĩkĩre gũkua twena thirĩ bũrũri ũyũ mũrenda gũtũtigĩra mũthiĩ mũtware tũrĩhe atĩa ndamenya thaa ici na twĩ maũndũ-inĩ serious kamwende ũrakuithia tũtigĩre thirĩ ano igua korora bilioni 3 o mũthenya ũcoke wĩkuithie wenyuithia twarithia ngari nĩ mũikara muoyo thaa ici tũrahoya mĩtũrĩre itũ ĩtũre muoyo thĩrĩ o tũtikĩre atwĩika nĩ athiĩ kaheti na ũke thiĩ wĩkuithĩrie na haha ũnyuĩte thiĩ wenyuithĩrie na haha Karĩndĩ nĩ athiĩ kaheti na ũke
thire oria borori ondo tio oria orakua no gwe ratuma wongerereke mwena witu no menya borori o hana sako ukisainira mundu sako athokera mone kuriha aya nge marambo sainitheirie nio marihaga ucoka nawe thie te ha to ni Christmas yonywe wingiraga kari kaka haya hao gakwira na mukwe mwe mugwanja tutigire thire turakuhoera ona wona mutino ndugakue na ndukakurare ati undu ngitira wira kabangari ethuke we no kinyo rihe thire tire go tutigira thire guku thire ria we borori yo turaigwa mundu ati na arakua tukaigwa uri muno tutingienda kuigwa no tutigirwo thina ucio wa mundu ni arari hathire wake na wa mwana wake angikwa kinya ciana iria itare njara ithire ri utire gukua December Januari iratukora hapa tupambane sisi wote ni ithu twarehire andu acio tukimaiga hau matunyarire aya ni ithu twacagũrĩire tiatenyarire kadeika ũkuĩte ni ithu twaheirwo igana twaheirwo igana nawe tukĩrwo twacagũra na tukaheo igana twarĩire nawe tiucoka ate urenda ati kuhuruka ondige nginyarirwo na igana twarĩire nawe twaithu twamaingĩririe ite-inĩ kuma MCA tũkĩrire thaa cigana kũrara raini-inĩ ndarĩire capa ngĩthiĩ niĩ ĩno niĩ ndarĩire capa ngiumĩra ngĩthiĩ kwara raini nĩgetha njagũrane ndĩ raini-inĩ ngĩheo maya wĩraga atĩa wĩra-inĩ ndĩraga atĩrĩrĩ mwana wa muthĩni kione mwago kwanja ũyũ nĩ wa ndigwa endagia ngũkũ ũyũ endagia ngũkũ barabara-inĩ rĩu arĩa matwĩra ti mwega rĩ acio nĩ ũndũ mendaga nĩ mbarĩ ya Dynasty mendaga mbarĩ ciao ithamake mbarĩ ya Dynasty na niĩ ngũthura ũyũ mwana wa mũthĩni tukarore maundu maya mwana wa mũthĩni one mwago mũrĩithi wa ngũkũ arĩa kamũrĩithi wa ngũkũ athamake rĩu arona twana ngũkũ cia kienyeji twana mboroira ciakinyago cieka atĩ igatwarwo thoko ũguo ucoke wikuithia undigire ndigĩtĩkĩra tũratũra muoyo tũrĩhe thirĩ nginya tũkagĩa mũtwe nginya rĩrĩa kokocĩte citũ igĩka atĩ mwaka ũyũ ũngĩ tũrorwo ningĩ kana ningĩ nĩ tũkũgũrwo twagũrwo rĩ ũcio ũngĩ ningĩ tũhoe tũtũre tũnyarirĩke hamwe na Ngai witũ amũrathime mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Nĩ ũkwenda kũgita nyũmba yaku ĩkorwo ĩrĩ kĩrorerwa, ĩ kanitha, ĩ thukuru, ona hihi thingira, athuri arĩa makoragwo na thingira. Ta thikĩrĩria, rĩu mahinda-inĩ maya ma Kirithimathi, Heritage Mabati marĩ na offers cia mwanya kũrĩ contractors oro ũndũ ũmwe na aki a manyũmba. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ oi rĩu rĩ mweri ũyũ wa Gatumu rĩ ũragũtwarithia atĩa? Niĩ kana andũ we mwene Kenya mbenjari ũhoro waku mwendũ tene tũkĩrĩa nĩ twatagĩrĩra ũkĩmenyaga bũrũri ũrĩa ũhana maũndũ matiikarĩte ũndũ ũngĩ ũtarĩ woneka aya na tũtoeka no kaiguĩka rĩngĩ cekeri gũtirĩ ona cekeri no cikiagei no ona maũndũ ta mogima wa mwĩrĩ na mathĩna ma ndari ũgĩkĩona gũrĩa na andũ gũgĩtiga mawĩgwĩtigũ bitũ mawĩra rĩ na arĩa angĩ gũkorwo mawĩra mao magathũka biacara rĩ nĩguo
kaĩ gwĩ kwega mũratie kũhenia andũ atĩ nĩ kwega mũndũ wothe nageithio iga ti kwega ĩtĩkĩrai kwati kwatwarirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Makibi Makibi James augire aragiai ũhoro wa ma na akometha mũthuri ũcio tondũ wa rĩrĩ nĩguo hinyĩrĩrĩkĩire atĩ akorwo koru tũkoiga nĩ kuru ni tondũ rĩu rĩ ndũrĩ ũrarĩa haya mwana nĩ aigatirwo thukuru ũngĩrĩa tiga college nĩ kwaga mbia na rĩrĩa athomaga nĩ karoni wa kombete nĩguo oho rĩ mũkaguo rĩngĩ nĩ arorire kana nĩ ahingĩirwo nyũmba kana aingatwo harĩa warĩ biacara-inĩ tondũ warĩmwo nĩ kũrĩha nĩ kũgwakĩagĩra nĩguo gakoragĩra Sunday rĩu rĩ gĩtambũrũkie matigakĩrigwo kaĩ ndarehe mũthuri ũrĩkũ mũrakaru aca ndirĩ na ũru ngoro nĩ njega wakwa gwĩtha nĩ irũngũ makungu wa ngũgĩ mwĩthaga marĩa athuo nyũmba yake binge na njuga ndĩ mũigua nethaga marĩa wa riũa nĩguo kuya gaturu ikarĩa maina kuma kũrĩa metumi na nĩ ndoka rĩngĩ rĩu amũkĩra ngeithi ici wa mbere nĩ cia kuma kũrĩ mũthuri gwĩtwo rĩ Njenga OCPD ngũra gwake nĩ Kareni Njenga geithĩka mũndũ ageithĩka na nĩ anjĩraga nĩ arĩ indo tige gũikara kũraya rĩu weto nĩwe wĩthome wa gwake rĩ nĩwe mũkarĩti Njenga Njenga ngĩmũhe gĩathĩ rĩ niĩ ndaraha mũmero ndĩ nacio cia kũmeria na he mũthuri ndonete hĩndĩ twarĩ na igongona gwake mũthuri warĩ Nyanyuki na ndimenyaga namba yake yathiĩte taima nĩ ngũkĩhũrĩra Njenga ndĩmũrie na ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũraheire ũhoro wa Irua na ũraria ũhoro wa Mũtiri atĩ Mũtiri nĩ wa bata Irua kĩndũ gĩothe mũndũ amenyire kĩake nĩ gĩgũthiĩ kũrua rĩ ambaga kĩndũ kĩa mbere kũmenya nũ ũgatira mwana ũcio wake tondũ nĩ ahakagwo nĩ ahakagwo na ngoima Irua akĩmwĩra wakĩmwĩra rĩ agacoka rĩu ningĩ wakĩmwaka na ngoima yake nĩguo ona gũtuĩka ngoima ũkamũ nĩ akĩrĩkia mwana akiuma kĩganda maũndũ maya mekagwo nĩ tondũ wa kwenda kwarĩria na kũrangĩra nĩgetha ndagathiĩ na ngoro njũru tondũ tiga andũ matamenyaga rĩ mũndũ wa gũtirire rĩ arabatara ũtũre na gĩtĩo nginya na bamĩrĩ yake akĩrĩ guo ona akorwo nĩ akomire rĩ ciana icio ciake nĩ ta aria nyũkwa na tere mũka nĩ ta nyũkwa waigua andũ mũka ena thĩna rĩ wa mbara kana wa maũndũ ma mĩciĩ rĩ ũkamũnyitĩrĩra hanini na mũkaragia ta mũrĩ amwe tondũ ithe wa andũ acio nĩwe wonire njaga yaku na no wakũrangĩrithirie kũrĩ ngomi cianyu atĩ we nĩ wagimara ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa Mbare ya Mbu na nĩ ndĩ kamwĩcabu no niĩ kĩrorũma nyambo kĩrotherema kĩrogwataira ũcio nĩguo ũndũire witũ Torea wadutire akĩhũthĩra ciugo ireko njiganu kuga nĩ wega rĩrĩa woya mũgieki torĩa ndarĩ ũkamũtua mũndũ nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩhũthĩra gũgũcokeria ngatho kene ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũgenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa kwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu na rĩkũrũ kanua gakwa kamenya mũigana wa ngatho iria ngoro-inĩ yakwa kandeithie gũgũtarĩria na rĩkũrũ ngatho ciakwa ciganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ hihi no ũrũmũkĩre rohana igongona rĩa ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũgenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa kwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu
gĩa kwĩhumba na hagũkoma mũnyoneri wa kĩrĩa gĩothe bataraga itekũng'ang'ana mũhumbĩrĩri mũthakaria emũhei gwĩtĩkĩrĩka Ngai wakwa kwenda menyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa kwenda menyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu nĩnjũĩ ũyũ no ũtugi waku tu ũnjamithĩtie nĩnjũĩ no kĩambĩrĩria Ngai ndũrĩkĩtie na niĩ kĩrĩa hauhĩte no kĩonereria kĩorĩa Ngai ũngĩkana niĩ na ireko iria ũnjereire gweterera ndĩna ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa Asanta etagwo Minister Damaris na igwa rwĩmbo kwagĩra beautiful Karainĩte kwa Pastor Dorcas by the way ainire kwa rĩu nĩ Reverend nĩ Reverend Dorcas Rigathi na Dorcas akĩmwĩtaine akĩmwĩtaine hĩndĩ ya ordination wega ndambire gũkenio nĩ rĩrĩ nĩ mwene rwĩmbo rũrũ to nĩ rwa original nĩ rwa etagwo atĩa ũyũ inaga ũkorwo kũrĩa gwa praise and worship kũrĩa Njenga wa keyboard asa kwa Mwangi Zakayo kamũtĩ-inĩ ũyũ Julius wa Kĩgoco nĩwe mwene rwĩmbo rũrũ ndatiga hanini unaona ndĩna cierĩ haha na akiri ciakwa itiranyonia the same song it's the same song tiga tũigue Ngĩhũthĩra ciugo irĩkũ njiganu kuga nĩ wega rĩrĩa woya mũgiĩki torĩa ndarĩ ũkamũtua mũndũ nĩ njĩra ĩrĩkũ ngĩhũthĩra gũgũcokeria ngatho kene ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu na rĩkoro kanua gakwa kamenya mũigana wa ngatho iria irĩ ngoro-inĩ yakwa kandeithie gũgũtarĩria na rĩkoro ngatho ciakwa ciiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ hihi no ũrũmũkĩre rũhana igongona rĩa ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu mũhei gĩa kũrĩa na kũnyua gĩa kwĩhumba na hagũkoma mũnyoneri wa kĩrĩa gĩothe bataraga itekũng'ang'ana mũhumbĩrĩri mũthakaria mũhei gwĩtĩkĩrĩka nĩ ngwenda Ngai ũmenyage ngoro yakwa nĩ ngenu nĩwe ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu etagwo Julius wa Kĩgoco rwĩtagwo ndĩ mũkenu rũrũ
na rikane kuria gwachangamkia Chris muthikiriria kwina mbeca ciaku riu ni ndeka turatara tukunengera ciringi nginenge ciringi 10,000 ni urikite mwena ucio tauga thiri ni imwe ni gucokia ciuria nyingi ni wona morio kiria kia mbere kwa kwanza kia mbere gucokia ni free of charge cokia gia keri cokia gia gatatu cokia gia kana ni wona thaa ici twaria nawe kamode mundu ri coketie ciuria nyingi thaa ici thaa 5 ina ndagika 43 acoketie ciuria 3 3 questions only. So mundu raingira thaa ici ni no amuhituke. No amuhituke. Muthikiriria thie thimu-ini yaku ciuria ciothe ororio ni ciuria ciegio memerekia wa Inoro FM kuma tafarira na memerekia atafarira icio. Kurimenya kurithirania ni kuo kurakuhuthiria mahinda maku ugithaka changamkia Chris. Wena 10,000 undu wa mbere ona ukiuga no guthie weka shopping ya gwaku ni ukugura mutu ni ukugura maguta ni ukumagurira kanyama ni ukugura tissue thabuni wa guthambia indo wena 10,000 gwibanga wega Christmas yaku ikinyanire ndukaigue ati sina pesa nganie hana Inoro ri ha gutigirira ndonaigua uguo ndonecokia ati family yaku no mekire karatu mehumbe gakuo ona ugiwe na ciana igiriri uge wa masetera aside 2,000 o mwana 2,000 umubange na nguo ya 5 na kiratu kia 5 ri ucio ngetaguo ri ndore sawa wena na mama ri mwenengere 2,000 cio ni 4,000 mwatigwo na 6,000 oya 6,000 mutithie mwikega shopping kega mutigure mutu wa ngima mugure nyama kilo 3 mukuria wega mumepa uguo Christmas igikungwira kuria kungi ona inyu mukoro mwi sawa ciringi cia kuigana rimwe ni cira kuingire kwa changamkia Chris thie thimu-ini yaku hure na beno *236 *2# *236 *2#. Ukurio ciuria huthu muno cicokie maita maingi cokia gia keri gia gatatu gia kana gia gatano tukirikia githaa kia mcerere githaa gia therereka reke tukuhure thimu wi muhotani wa changamkia Chris *236 *2# auguo tu ugakorwo wi mweke-ini wa kwihotanira ciringi 10,000 we batara o kumenya ithue turia twikaga atia ucio ngi no ekaga atia Inoro ni ri ao Inoro guku ni kwao tondu no urio ni kwao kwambiriirio ni SK kana ni Jeff Kuria ukamenya au ti Jeff muthe handu Jeff werire Nyox amwirire atia ithe ndakoragwo na radio unene witu kidogo unene witu atia amwirire atia Nyox yakugaga atiriri break it ya Christmas ri Nyox areciragia irambia tariki 19 rimenyete wega but Jeff wamwira irambia tariki 23 Nyox amwira acatiriri and especially tondu we ndutaburite Christmas ri ithue tuherutha tuinukega tene tondu already ri nginya umuthi Nyox ndiraigwa gwika wira so handu ha tariki 23 ni kurita wira tuthina mbere niagike wira ni kufanya kazi ni kugika wira nyoka vita na gwika wira tugithi na mbere alafu ni makinyaniria ko so Jeff atiriri at least reke tuinuke tene hanini Jeff amwiriria atiriri no we baba witu ndari radio logo kemara like logo tigwa baba nko SK nyoka via kwarageria Jeff tau ta munene wake amuheru ndakanareke arute wira Christmas amuya ugotigwa ithe ugotigwa baba ndia na tia waigua ngetwo kuria wa macari nyoka via orerire ona ni ukorera iduo no na keje Jeff makamba kama mwe mani ekwira kindu karigoja nyoka no kirakirire ni oge wire to guo ri Jeff akwete ithe ndari radio ri ni mwakiana turumagira makinya mamonana magirira nginya ni kwitago tuwa ni kwa changamkia Chris muthikiria ciringi 10,000 ni macietereire mwena ucio ni wagethio ni riri ni Njoki Murigi ni ndageithika Mase Kariuki ni ndageithika Mire Nyambura amekusalimia sana ni ndageithika ni wagethio ni Mire Nyambura Jim Henry Zanjogona na Ruben na Muota ni makugeithia mamake Jaden asante sana onake ni akugeithia ni ndageithika sana na ni ndageithio ni my sister hena mundu reto
bingwa sokoni ndiramenya niki mararwira online no ni hao mena hinya ithureke turere ciana Namenya no ngena kirumio ri ithuri jasi andu aya ti wethe macekariũki ri matiũragia mũndũ oro ũguo ona Esther matiũragia mũndũ oro na Esther duwe kũmũthĩ ndĩngũmuonete haha mũhiũko njoki mũrĩge matingĩgũcogotha ũguo ama make Jaden ndũngĩũka wĩ mũgeni ama make Jaden atĩ ambĩrĩria gũgũthora no kinya harĩ o ũrĩa gũthire mona hũru mekaga atĩa mandira naguo andũ a kũhoria nĩ mwaki mongagĩra waendereni hivyo waturie rathi kũrĩa kwa rĩrĩ KUTRRH yes KUTRRH muthikiriria ino ndomiriri yaku na ni abata muno na no twende ũngĩmĩigua ũkorwo kĩmenyithio ciũngĩ atĩ the Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital ucio nĩ thibitarĩ wa Kenyatta itigo amina ile ya KU na mateithĩrĩirio nĩ University of Manchester na the National Institute for Health Research nĩyo NIHR nĩ maragwetĩra ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio na manyitanĩire na thirikari ya Kiambu County. Yes. Nĩwona kansa, mũrimũ wa kansa ũngĩthũrimwo tene no menyekane nĩ ũrigitĩkaga. There is no harm na gũthiĩ thibitarĩ na gũthimwo ona to nginya atĩ ũkorwo na dalili thiĩ uge atĩrĩrĩ nĩwona thaa ici ta rĩu ũmũthĩ ũyũ na mambĩrĩirie o kuma Dithemba 1 na magũthiĩ na mbere nginya Dithemba 21 nĩwona thaa ici ũmũthĩ ũngĩingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ya level 3 kana level 4 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kuma thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ta thiĩ ũmere atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda gũthũrimwo kansa ya njĩra ya irio ndaigua ũguo kwa Inoro na ndero mũtikũndĩhia ona kĩ nĩwona wonekana na kansa ĩno nĩ marambĩrĩria gwĩka atĩa gũkũrigita alright tauga nĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kuma thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na nĩ ũndũ ũhoro makĩria ũgakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ wa mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũgĩthĩrĩrĩka no mũndũ wĩ Mũrang'a mũndũ wĩ Thĩka mũndũ wĩ kũndũ gwĩtagwo Naikuru gũtirĩ kũndũ ta ngiuma tondũ ũhoro ũyũ ti wa rĩrĩ to wa andũ arĩa me thĩinĩ wa Kiambu County kũndũ kũingĩ ũngĩthiĩ gũthũrimwo kana gũthimwo kansa nĩ ũrĩhagio no ũrarĩhio atayona kĩ ona tenio na ĩmwe ũretio mũrimũ ũcio nĩguo wahurũkirie mũthee wakwa ona niĩ noguo waninire mũkũrũ wakwa esophageal cancer niĩ njiguaga kĩrĩa by the way niĩ ũgathire na breast unaona mũrimũ ũcio wa akimia nini ya esophagus and it is so painful na it is a very deadly disease illness baba witũ nĩ ndĩrakuonia mbica ya baba ũrĩa arĩ mũnene but finally ndamukuaga ũũ athirĩte mwĩrĩ no rĩrĩ nĩ atĩ kũrĩa twathiaga treatment twambĩrĩria rĩ ndakirwo ũthuthuria wega ambĩrĩirie kũthimwo akĩrwo nĩ growth nayo nona akĩambĩrĩria treatment cia growth akĩambĩrĩria treatment cia growth until hĩndĩ ĩrĩa onekire atĩrĩrĩ ai ndaracenjia is getting worse nĩwe wambirie gwĩtwara thibitarĩ aigua irio itiramerũka no nĩwona ona atakinyĩte korwo nĩ athiĩte rĩ irio cikimerũkaga eco check up rĩ nyangĩamenyekete na nĩ mũrimũ ũthiaga ũkuaga andũ aingĩ mũno ũngĩaga kũgera the right path wambĩrĩria ũthũrimwo ũtarĩ ona ũraigua dalili tondũ nĩ ũrigitĩkaga no at least nĩ ũndũ wa andũ arĩa hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na maũndũ maya ma kwanĩrĩrwo atĩ ũmĩrai no arĩa maratũigua rĩ nĩ mathiĩ meke atĩ very true twakwĩra nĩ kuma thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital nĩ thibitarĩ wa KU na ũthũrimi ũyũ ũthiĩ na mbere nginyagia Dithemba 21 sio iko sawa na arĩa marehete ũndũ ũcio rĩ ĩyo nĩ decision a good initiative ingĩkuonekana mũrimũ wa cancer tikuga atĩ it is a death hapana no ũtũre no gũtũra na nĩ gũthondeka very true thaa thita mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 8 peke yake wĩtagwo mũcio tuginota na Inoro FM na tũthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo My Mobi kũrĩa kwa My Mobi tũrakorwo tũgĩtangĩkĩra mũndũ wothe angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari nĩ tondũ maũndũ ma hinahi nĩ magomagĩra mũndũ
Ringi ugakora mwana ni arwara, ugakora ihinda ria kuriha nyumba ni rikinyu na mucara nduingirite, ugakora ni wanyitwo ni thabari ya naihenya na nduri handu ungiona mbeca. MyMobi riu iragutangikira ngikorwo we muritu wira wa thirikari, igakorwo igikuhe mbeca cia gutangikira ibataro ria hinahi kugera MyMobi. MyMobi ni utungata mweru wa aruti wira wa thirikari iria urahota kwigwatira mbeca thimu-ini yaku cia nginyagia ciringi 20,000. Marihi ma mbeca icio magakorwo mahuthie muno tondu irarengwo mucara-ini waku wa mweri uria urumirire. Tamenya MyMobi ni iraiga thiri ciaku, uguo we angikorwo we muritu wira wa thirikari na ukorwo wi ruhonge-ini o ruothe, hihi wi PGSU kana ruhonge-ini o ruothe rwa thirikari, menya MyMobi ni iragutangikira. Kwiyandikithia nigetha ukorwo ukiheo ngombo ya hinahi ya MyMobi, urabatara kuhura *536# *531#. Let me see. *531#. No kiyandikithia rungu rwa ndagika o imwe tu, mbeca ikaingira thimu-ini yaku thutha wa mathaa 24. Tamenya mucara waku wa mweri ucio rumirire niguo kurengwo wa kuriha mbeca ciaku, na MyMobi ni iraiga thiri ciaku. MyMobi, quick cash bila drama, uko sorted. View sasa muthikiriria riu ni marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na uthiomi waku. Na riu no wehotanire kimanjika kia mbeca kugera Jipange na View sasa kwina kimanjika gia ciringi 50,000 cia kwihotanirwo oro muthenya, ciringi 500,000 kiheo kiria kinene ni gia ciringi 2,000,000. Subscribe kwa View sasa riu kugera paybill number ya 724177. Namba yaku ya thimu ni account number, ucoke wikire ciringi 50 wirore content na wamukire point 60 no hota gutuika muhotani. Subscribe maita maingi o to uria kwahotekeka na o uria urerorera ni manyingi noguo wina mweke wa kwihotana. Ni jitikirie nega telefoni BCLB license number 0000276. Basa kuria kwa Wigo nakuo, kuria kwa Wigo ni gukuria kiuria kiega, hihi wehokeire andu aria wendete, no gutwaraga wira-ini, no gukuagera indo ciaku kiwanja-ini kia ndege hindi urabatara kuguthokio, no gukuaga agakuguthokia ho, hindi urabatara kuinukio mathaa-ini ma utuku, no gukuaga. Ukamenya riu kwina Wigo. Tamenya Wigo ni njira njega, thurime, njihokeku na ina matereba mena wigiririki. Wigo ukumiona hari ha Play Store kana ha App Store, kana no utume kiugo Wigo kuri 20425. Wakuwa thabari, wathi thabari yaku na Wigo, tamenya ni raheo cashback. Cashback ni kuga muthi no kuwa na ciringi 70, rucio kuwa na ciringi 60. Hindu ingi no witie Wigo ikurihia 200, igacoka igakuhe cashback hindu ingi o the same route na the same distance ukarihio ciringi ringi 180, ugakorwo ni uhetwo cashback. Riu uko download hari ha Play Store kana ha Play Store, kana ugatuma kiugo Wigo kuri 20425 nawe kuwa na ucamba. Wigo, let's go. Hena mudrori atiriri aetagwo MC Chapo kundu gwitagwo Kagumo Kirinyaga, aroria kana MyMobi no irogamire mundu kuracia. Twariria wendete igitura gwitaga we watuire itua ria kungenio githakariria muturire ngai wakwa kwenda menya mundu wa baba caria indo tware kwa mutumia ni ta andu aria mendaga marihirwo runjini-ini ca oigua ca iri ya gitanda akena itanda ciothe agiciria matari gitanda athiaga kweana namba yake ya ca runjini mena muiki ageithio ni riri andu guku nja matiri sawa. Economy no ya matire sawa kamwe, economy ndiratutwara afu mundu rafatara gucokothwo hani halirimbuka akalirimbuka tavere azendaitia tavere norokire kuririmbuka gikonyoreri kungenio githakariria muturire ngai wakwa kwenda arerere ndagitari kama wala net nya kugeithia muno ni ndageithika guys sorry muthikiria ni gwaitwa makungu gukoma munyoneri wa kiria giothe bataraga ite kung'ang'ana muhumbiriri muthakaria muhei wageithio ni riri ni chairman mucina wa Q Mr Water. Ni ndageithika sana aroria kana ni ukwenda thiguku ai ni gitugo yakwa ja mucina
ordinary. Chairman turenda thiguku. Thinuku. We are ready. We are ready. Twihariirie muno. Na ni tukuria. Ona ngĩokeno ya 12 ri. 12 ni lini? Ni Friday. Wacha? Yeah, so ni long holiday. Long weekend. Yeah. But sisi tuko huku manze. Seleleka. Sima tuseleleke na wewe uhutie mundu. Saturday. Asima tuseleleke na wewe uguze mtu. Tafadhali ya kuguza mtu lazima uguze mtu Saturday usiku. Bado leo ina inarori atiriri. iPhone iragwa ni thaa cigana. Nyie Ngai mwathani tondu nditonga. Inyue mwanyita rire anage konyore muhuthagia kuhuthia. Ate iPhone ate yakwa irauga ndi thaa cigana ukarorithania na Samsung ya gikonyore S24 Ultra. Na yaku ugacoka ukoya Infinix. Aitareke magwela netirauga atiriri. Tumuheanire pore kuri murata wake Mr. Thomas Gada wa PCA Dr. Arthur Nakuru ni kutigwo ni mwana wao Paris Wajiko wa Ngai wa Nakuru Blanket Barrio ni kesho Tuesday na Ivasha kundu gwitagwo Marai Gushu. Pole sana kuri family hiyo. Riu thaa thita ikiria kwihanda muthikiriria githaa gia thaa thita kama kawaida agikoragwo githaa kia mbeca tutikuma haha tutagutugite no tonga waku mwega wa ciringi 10,000 we mohoro-ini ma thaa thita ithuĩ turenda ukorwo gicaria mbeca ni guciona kundu gwitagwo Changamkia Crusade. Hihinya *236 *2# ukorwo gicokia ciuria ni huthu muno urabatara gukorwo withiranitie inoro amemerekia ao mahuraga tabarira marutaga wira tabarira-ini iriku wamenya uguo uhihinye *236 *2# cokia ciuria huthu no korwo kingira mweke-ini wa kuheo 10,000 cia Changamkia Crusade. Ni hau ithetiega tuingira kuria kwa metha-ini ya mohoro. Kage ni John Magi auga ati anake to watheka acada ina uru atiri ndauga auga ndurume biu. Haona ni ndamunga mukono nduruma mwana witu muri abethi turagio ni base mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo tũrambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa ikereka rĩa 98 rĩa macindano ma nyĩmbo mathukuru-inĩ ma secondary rĩratirihwo ũmũthĩ mwena wa Eldoret kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Macindano macio makoretwo magĩtabanĩrio thukuru-inĩ wa secondary wa Moi Girls na kũgucĩrĩria magana ma arutwo kuma icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki no wahumbĩte riri macindano macio akĩrũgamĩrĩra mutongoria wa bũrũri William Ruto. Tuthie thukuru-inĩ ũcio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Sarume Mũrugi atumenyithia marĩa marathiĩ na mbere. Sarume. Nĩ ngatho Ng'ang'a wa Njoroge na ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma cukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi Girls gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa itĩna rĩa 98 rĩa macindano ma nyĩmbo marathiĩ na mbere cukuru-inĩ ũyũ na marĩa manjĩrĩirie kiumia kĩu kĩrathirire. Atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ hamwe arĩa mekirĩtie cukuru-inĩ ũyũ nĩguo kwĩrorera macindano maya. Kindiki nĩ aumanĩte thutha na atongoria angĩ arĩa nĩ hamwe na magavana oro hamwe na atongoria angĩ kuma thirikari-inĩ ya bũrũri. Kindiki nĩ erĩgĩrĩirwo kũhuthĩrĩria bata wa macindano maya ta atongoria arĩa makoretwo magĩkinyia thukuru-inĩ ũyũ kwĩrorera kiumia kĩu kĩrathirire arĩa marakoretwo makiuga atĩ macindano maya ũrĩa marehete ndũrĩrĩ itiganĩte hamwe na no mateithĩrĩrie harĩ kũrehe thayũ gũkũ bũrũri-inĩ na ningĩ nĩ mateithĩrĩirie andũ gũkorwo magĩthoma ũndũire wa ndũrĩrĩ ingĩ iria maikaranagia nacio. Angĩongerera tu nĩ atĩ ikundi kuma kaunti 22 kuma icigo
tutiganite bururi-ini nio maranyita itemi macindano-ini maya gukinyĩria rĩu tũtingĩhota kuga kana ũteti nĩ ũgũkorwo ũkĩyumĩria rĩrĩa Kindiki agũkorwo akĩruta ndũmĩrĩri yake mũno gũkĩririkanwo atĩ kaũntĩ ĩno nĩ kũrĩa President William Ruto aumĩte na atĩ nĩ anyitagwo mbaru na njĩra nene nĩ aikari a kaũntĩ ĩno. Nĩ ngũthiĩ na mbere kũhũra kambĩ thukuru-inĩ ũyũ nĩgetha ngorwo ngĩrehera mũthikĩrĩria witũ mĩario kana ndũmĩrĩri ya Kindiki oro hamwe na atongoria arĩa marĩ thukuru-inĩ ũyũ. Kuma gũkũ thukuru-inĩ wa Moi Girls kaũntĩ-inĩ ya Uasin Gishu gĩtagwo Salome Murugi. Nĩ ngatho cia mwanya Salome Murugi. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC yugĩte nĩ kwarĩ na ciĩko nyingĩ cia kũhaka ikia kura hĩndĩ ya ithurano nini iria ciĩrĩgĩte mweri-inĩ mũthiru. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Erastus Edung'e Thekon oigĩte ta kamĩtĩ matikaunĩra ciĩko ta icio maitho hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Amwe naguo nĩ orotetie ateti arĩa mathugundĩte ikundi cia mbeũ njĩthĩ na kĩgwatio gĩa kũrangĩra kura cia wĩtĩkio. Oigĩte ciĩko icio nĩ mũgarũ na watho wa ithurano, akĩruta mũkana kũrĩ ateti arĩa marabanga njama ta icio mwerekera-inĩ wa ithurano nene. Ekwaragia akĩruta riboti ya kamĩtĩ ĩyo ĩgiĩ ithurano icio nini arĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. By this kind of incidences of assault and vandalism, voter bribery and impersonation, we cannot bury our heads in the sand. These things happen and something must be done about it. Interference by organized groups. We've spoken about that issue of mobilization of goons. And for this by-election, I don't know that it will happen at the general election. We witness some people called super agents. We need to find a dictionary definition of super agents, what these super agents are. Yeah, we had super agents. Most of them were sitting members of parliament or senior politicians in opposition. And the challenge around this super agents business is that when these people show up in a small polling station in Nyansiongo, Kerenyo, they overrun the polling station because they will come in accompanied by their so-called supporters, who's another category of super agents, but they're not the face of it. And thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthurana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Ngorĩa Tom Sererero Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderio. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karede wa Deithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karede arairaga nginya mahoya. Muthenya nogakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over
3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viewsasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viewsasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viewsasa. Subscribe, watch and get rewarded. Ukijipanga na Viewsasa. Ndiwe kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo kana nĩ cai kana nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ogesiga no twetane roda, doraga juragia ukiuma
Tutigaire George Wajaro retagwo date ya mbere ruru. Good afternoon. Eri twaikira thiini wa githaa kia mwico giathiririka tugane githaa gia kumatha githaa gia guthukuma wekurera mathira kuhana atia korwo wi thoko-ini mwena ucio kuhana atia ni maragura were ngirutaga wa mwako ni wonire squad umuthi wathiaga na matatu either weni donda ama weni dere wanakuja wanaenda ushago wametulia tu twarie kwa 22989 ena baitwa SMS jetagwa wakaresh na nie jetagwa kamode tugatambura na njira nene na njira ya bata muno matereba mothe maratwarithia ngari cia kindu gitagwo public kana muno kahinda-ini gaka kama mbura sako yanyu muthikiriria etagwo atia tukumatambura ro haha in fact eko na ndereba uyi no tugwetera ritwa riake twikire kwa 22989 na neno sako 2NK Sako. Yes. 4NT Sako. Yes. Karabu Tuwasi. Yes. Kukena Sako. Kegumo Travelers. Muna Sako. Imani Shantone cia kuma Ebu. Andu metagwo Kiwariro. Kakose Sako. Lofa Travelers. Karori ni maraigua. Ganaki Sako. Mall Online. Andu metagwo NNUS kana news. Iria cithia kondo gwetagwo turaga bathi iria ikoragwo na mbere na thutha icio nacio magaitheke sana Forward Travelers Utimo Sako Umo Ina Sako GMT Sako Matara Sako Transnomics Sako Thome Shato matrefa de hana inye bumper to bumper keida-ini geke gia Christmas ni tweni mukomwe very very busy kana ko we ciaridi okay amasako kana wa madekithagia Zinenya ciothe ine katu Sako Satima Sako Juthe Sako ni akumatheka guthie mina juja theka magitheka sana hai wakaresha kumanya kiabi Elbagon etagwo ngukumanya gitu hamwe sana wa karede tu hamwe muno etagwo Michael Degwa aka waru kumafarafara-ini ruguru mutinya mashaki primary mwena wanyire akiwa karende please nichezee munyamaro by Steve Ngethe etagwo Shiro Same kundo gwetagwo na nyuki hai ni British kutoka Tudho nichezee gengeton moja ya meja inaitwa Sota na niragithia na Chester Dua rauga tugeithie ndereba wa GMT wetagwo riri githua thank you na he ungi wauga ni kuri ngitagwo TKN by the way TKN yana guku gatundu menyete ciothe ngai cio nginya kureithiaga we wakadeba iyo ni yaku Umo ine no ugaga ni yaku umoja inako wewe Neko konge Kenyambia no ituire Kenyambia no ituire anga no ituire ambageitheke muno nao naitwa Mama Claire kutoka Jafine geithania gwito family ya Nyathota haria hothe mari na wapenda sana haika mod na akarede edithania muthenya mwega family ya Jona magathimba mekoria gatho gitambuci ni mwana wao wetagwo Munywa wakarende na kamode goko Jafine mood ya Christmas ishaanza very very good Jose Kasamaji mazuri Malda Malavina metundu wega tabega kare kutoka Muranga salimia kamonde sana stima zilipotea na nilikuwa na wasikiza kutoka Kirinyaga nasikia vibaya what could we do now unakaga fungulia ka radio nwagethio ni riri ni Rosa Laikipia Nyahururu kutoka Laikipia Nyahururu nidageithika sana enjoying your show wakarende na Simona ambia kamonde asome haraka ni mtambue soma hii baba ma yeah she sells seashells on the seashore. Soma haraka sasa. She sells seashells on the seashore. One more time. She sells seashells on the seashore. Wazijo. Unasemanga ati Jaromi nikiria. Wazi. Wakarede hena riri. Generation ino turaikara ri. Ina maundu mataraigania. He mwaki wa mathanduku. Mwaki wa mathanduku aramagemia mundu akeriria kuhuruka. Aramekera disco light. Ndende ni araigua te kuiva. Ndona. Ate wethe idio kaigua ta we kuiva.
haha kwandĩko nĩho hena thĩna comment mũndũ rauga atĩrĩrĩ najua mnaogopa kuuliza bei ati yangu ilikuwa kama hii Ekwe mũndũ ũrũgĩra ciarĩ ũngĩakauga atĩrĩrĩ kama si kama hii sikuvi rĩu nĩ ithandũkũ ndagũkua matawa marĩa makoragwo ma gypsum marĩa makanaga ũguo ino ũrĩa rĩhana pararira rĩhana pararira ithandũkũ rĩu ino rĩtũme ugo nawe kũmathuna kidogo ndamenya mũretigĩra kũria bei tĩrĩa kwarehanaga ũũ kama si kama hii sikuvi imagine atĩ no ngĩakauga atĩrĩrĩ rĩakwa rĩgekĩrwo kĩrĩa ring light nĩ ũndũ wa kũingĩra live ena generation ĩrĩho ndĩretigĩra gĩkuũ no tene tũtiamĩkaga njoku nginya na gĩkuũ nginya ithandũkũ no nĩ kũrĩ andũ atene nginya handũ harakwo ithandũkũ matingĩageria exactly nginya thaa ici ndũkoragwo na fear ĩyo kũrĩona no generation ĩrĩa ĩrĩho rĩ to them death is normal nĩ kawaida nĩ mũhĩtũkĩre nĩ ithuothe tũrorete hau rĩu hena mũndũ ndionete ekĩrĩte gabica gake nake akiuga athiĩ mũciĩ yangu haikuwa na right za mbere akiuga athiĩ mũciĩ athiĩ kuona mũirĩtu ũrĩa amũria hingũre kĩama marutage 5,000 na ndarĩ arĩa cio nĩ nyina ngai ũngĩara comment atĩrĩrĩ afadhali wako yuko mimi nilimkopesha 2,000 alafu akatoka kupumua ni miaka 2 sasa hadi kalienda na deni yangu ako kadem kafadhi gai yako kadem imagine you understand ate mimi nilikopesanga madhe thao 2 alafu akatoka na kupumua kaliendanga na thao 2 zangu ako kadem kafadhi kana thire wako mani maũndũ marĩa tũtahotaga kwaria ithuĩ to them it is normal nĩ rĩrĩ mamenyire atĩrĩrĩ no menya ithuĩ twabundithagio atĩrĩrĩ there is power in the tongue rũrĩmĩ rwĩ hinya na nĩ rwathagĩrĩria mwene ruo muoyo ona gĩkuũ generation ĩno ĩ haha ĩkiuga atĩrĩrĩ ĩgĩoka ĩroria atĩrĩrĩ haya niĩ ngeretie kwĩyathĩrĩria irathimo itiroka harĩa ndĩrauga nĩ I receive mwaka hii ingine lazima nitomboe no kinyanga ũgakora mwaka nĩ wathira ndũrĩ ũraumĩra mwaka ũngĩ no kinyangie mũciĩ ũgakora ndũrauga makoria atĩrĩrĩ kũraugaga ngai nĩngwenda ngari rĩ ndĩkinyanagĩra ngai nĩngwenda mũciĩ rĩ kũguo tikinyanagĩra no kũrĩa ũrerwo nĩ kũũru nĩ hĩndĩ ĩrĩa wauga atĩ nĩ ndĩrenda gũkua hau ũkerwo atĩ nĩ gũkinyanĩra no maũndũ mega ndũngĩ receive arĩ mamenya ũguo atĩ atikoragwo atĩ power in the tongue rĩ nĩkĩona mauga atĩ acheka tu hakuna kitu itafanyika cheka tu akarende cheka tu hakuna kitu itafanyika wazamania na mũndũ na wathe wake TikTok mũkerwo mũthekerere we cheka tu hakuna aweziza hivyo cheka tu wewe yani generation ĩrĩa ĩroka ninajua mnaogopa kucheka chekeni tu hakuna kitu itafanyika sababu hamjaza chekeni tu imagine generation gari neno rĩu ĩno ĩretwo alpha rĩ endi makao mahana that one will be bad iyo gakoi wa ngai nĩ atũteithie nawe ĩna thikĩrĩria caria mbeca ciaku ciatangamkia Krisi *236*2# tutigĩtie ndagĩka ta 20 peke ũguo kana peke yake tuko tũgĩka draw ito etangamkia Krisi nĩ thikũ tũratara nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa mambura ma Christmas we nĩ wĩbangĩte ũngĩnengerwo booster ya ciringi 10,000 ũngĩka atĩa ndũthiĩ ũgũre ngũkũ igĩrĩ bange family caria gaburi we kũrĩithia ngũkũ igĩrĩ na madamu ya mzai madamu ya mzai Ora ngũkũ mũrĩithia na madamu ya mzai itherũ ngai ndareta nyina atĩ ndĩmu ya mzai nĩ wamĩkomeire 2,000 ĩcoka ĩrakũhia
kinoga kuia riu arera ati we riu arera ati kabocio we muoyo ni wagwa ndamukombeire agicoka akira kuia kinoga ni nango igiri ciakwa uyo dem ya mzai ali dedi na tao yango mbili sixth generation this endo eka yogoto tai aciari ona ne ndaiguira ndigo tondu matimenyerete matimenyerete tuthie ndamenya tha ici by the way matirona kirumi matio ni kuri kindu ta cash they don't believe in such a thing te muciari ugi ate anga gwethwa mukanya anga we ate no amwira ate we na generate ate na rociaro rwaku ngaki Matethie acoke Nairobi akimakaga ati ndugukinya no menye aciari mera mundu ma wathie tutaraneirie ndugukinya Nairobi acha tuone mathi akamwira mimi naenda na agakinya tauni akamurira acija dedi arathi wakora mukuru nyara kurehera thina kidogo nyara rehe handu utarenda ukahurira mzae ukamwira ni aje aje mzae si judu vile utadili na huo demu yako Tumerekani pua na wife yako mwambie ni demu yako si demu yako acha kunikalia mambo zenu msitueteje mimi siwezi sumbuka na demu yangu na bado nisumbuliwe na demu yako Matira amaka. Tanda uthiere muzeo guo. Adi siwezi sumbuliwa na demu yangu. Bado nisumbuliwe na demu yako. Sasa unaithia rera. Ni demu yako ni nyina. Mazuri demu yako kuna vile anisumbua mzae. Mwambia turie. Usikii udemu yako ati alinima chakula. Food ni nini? Kiroma. Anakatana kiroma. Na hata si amebae. Mzae na wewe pia demu yako anakuanga tu mtiaji. Anakuwa tu mtiaji. Ena sako retwa tiriri Ole Nguruone sako yaku washira dereva wa nuclear investment cia Nyahururu ri mwena wa Rumuruti ni ataburo ni Martin Benson yes Jack wa Ginyali sako cio ni dereva Katu sako ona me mutambo-ini enjoying your show wa Karina Simon Ambia Kamode okay yo tumesoma Dave wa Shuriri arauga ajafine tuned big up dereva ciothe cia Satima sako yo ni agwitu Kandara South Travelers NTK Intercounty MTN ujimwitagwo Felix Akiarie Wakarende say hi to all Solai Sako Ambetha na usalimia wajega from Solai Akwese Yes. Mataifa maigino memutaboini a lot of them wanatuka na turikania na omuthi no tugokira tabura sako yakwa nyu 22989 na afternoon ya omuthi ni otwe nao haha bumper to bumper thita muthikiriria ina dakika cigana ina dakika 28 ni wageithia ni George Muhia ni ndageithika George Muhia arauga tabura dereva itagwo Duncan Muhia wa GTS ageithike sana na ni urageithio ni murata wako witagwo Riscom Kariz ekwenda mwena wa Kamuru thank you arajira na ke mitambo-ini sana nimesalimika murata wako muno thank you tuguthukie kuria kwa riri wa Karindi kuria kwa K U T E R R H twathie kuria kundu gwetagwo The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital ni thibitari muthikiriria andu ingi mawitaga thibitari wa KU na ni wa thibitari uyu magiteithiririo ni University of Manchester na the National Institute for Health Research and NIHR ni maragwitira uthurimi utari na marihi wa kansa ya njira ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Uthurimi umuthikiriria urahaneka o muthenya na wambiririe o Dithemba tariki 1 uthie na mbere nginya Dithemba tariki 21. Uthurimi uyu urambirie thaa 2 na nuthu cia rucini ugathie na mbere nginya thaa 10 cia hwaini na ndurarihio ona 10 no gacoka kahaneka thiini wa thibitari ciothe cia level 3 na level 4. No uthurimi uyu ta wa mwikari wa Kiambu ikowe Murang'a ikowe Embu nduke Kiambu wige thini wa any level 3 kana level 4 hospital mathatu ngani kuma thaa 2 na nuthu cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini mere woka guthurimwo kansa
ya njira ya irio Yes. twe kansa gutimwetange nyita na kansa ngimenyekana tene ni koragwo ikirigitika Yes. wiyumiria muthikereria ni ndohoro makeria o hatha-ini wa therereka twautariria no fatani ati ungeigua ndumiriri ino menyithia ucio ungi siko sawa hivyo Hapo iko sawa. hena rwimbo rwi haha niambia munaijua Krismasi Disemba tumealikwa pate piga mwana matari apigia bibia unajua wait and listen niguo take mudi wa Christmas wewe ndio etago pita keki ya wasa Chania River Boys Band etago shangilia Christmas good afternoon Krismasi Disemba tumealikwa pati. Krismasi Disemba tumealikwa pati. Mama kama roa mashari ya kulia dini yake. Ni kama roa mashari ya kulia dini yake. Tufurahishe wageni wake sisi wanachania. Tufurahishe wageni wake sisi wanachania. Tushangilia tushangilia Krismasi oye. Tushangilia tushangilia ni siku ya furaha. Aye mama cheze miondoko. Aye mama tukatike mienyenyo. Aye mama pamoja na mushongwa. Mama Chania River. Wanachania mitindo yetu leke tumano mama. Wanachania mitindo yetu leke tumano mama. Ni mitindo ya kila mtu vijana hata wazee. Ni mitindo ya kila mtu vijana hata wazee. Isipokuwa watoto na mama wajawazito. Mama isipokuwa watoto na mama wajawazito. Tusheke na wanachania River. Mashabiki mumealikwa pate. Aye mama Christmas holiday. Aye mama kila mtu na wake. Aye mama kila mtu na wake. Wanachania Krismasi tufurahishe. Wanachania Krismasi tufurahishe. Tutakuchezea mitindo ya modongodo. Tutakuchezea mitindo ya modongodo. Usisahau kuja kwa pate bila mpenzi. Usisahau kuja kwa pate bila mpenzi. Nikigia nitakuja na mama Esther. Nikigia nitakuja na mama Esther. Na ukikosa ujue utakula kafu. Na ukikosa ujue utakula kafu. Hiyo baridi ya usiku shauri yako. Hiyo baridi ya usiku shauri yako. Aye mama kila mtu na wake. Aye mama Christmas holiday. Aye mama Christmas holiday. Na Waithaka tuende holiday. Makibi Waresho tuende kwa pati. Maome mama Inge tuende Mikatiko Kashero
cia thenge Wayuni Amana wateira Tukarie mbaru cia thenge Etagwo Peter Kegia wa Esther. Etagwo tushangilie Christmas roro. Thita muthikiriria. Yes. Ina ndeka 34 kana thaa mugwanje. Tigetie ndagika 26. Twende tware kuria kundu gwetagwo We Go. Kuria kwa We Go nikuo urakorwo gicamania na matereba mena wigiririki hindi ria urabatara gukugo guthukio handu twanaigua andu mathiete handu magakorwo monete mathina ni tondu wa gukua ni andu matari na wigiriki makona mitino magacoka ringi magakua ni andu matari ega magathie gwikwo maundu moru magatunyo indo ciao riu ni undu wa mathina ta macio ni tukureheire We Go iria ni njira njega huthu thurime na ina matereba mena wigiriki ndereba gugutwara na gukinyie ndereba gukuira tuindo twaku ni tukinye tutari tuthukangie ndereba gukuira twana twaku na tukinyie turio twega itagwo We Go. We Go ukomiona ko guthi hale ha Play Store kana App Store o download We Go kana tume kiugo We Go kuri 20425 20425 na wekoro kikuo na ushaba tamenya ni uraheo cashback wathi thafari yaku na We Go thie hale ha Play Store kana App Store o download We Go kana tume kiugo We Go kuri 20425 na wekuona ushaba. We Go, let's go. Sio iko sawa. Sio iko sawa. Wakigeithio ni ndereba ciothe cia gikaki sako. Ndageithika. Na andu akagwe na githunguri ni mageithio muno. Yes. Solai sako mwetagwo Waithira kuma Kianjoya ni ora matambura. Na magatambura ringi gikaki sako. Hai Inoro FM ni mwangi wa mukango kiharo wakarindi na kamode sikukuu iko nimewalika kwetu na baby girl wa Karindi natafuta mtu. Aya, nikumbe nikioreta na thinuku. Urenda thinuku nigetha ikoro bado Karindi ario party wa thinuku. Ayo guthie wikore na wewe thinuku. Ndekwa thigino. Unataka kwa Gicokeri. Arauga tugeithie hi Kehiki na Kamondeza. Say hi to Gicoke from Masubukia ni dereva wa Starbucks. Yes. Unga ya moya kuma Kirinyaga na tabua dereva wote wa Ketno Sacco. By the Ketno Sacco ikoragwo ni umaga Embu hena ngari ngiciumaga Embu cithiaga Murang'a ihitukiire Kirinyaga cietagwo Emuki Sacco. Na niko ringi cietagwo Raha Express. Cia Embu. Cia Embu. Wow. Na ina neno. Neno ni ya Embu. Neno. Ona imani ciatu ni ya Embu. Gweragia tu kwa uti shine. Ndakona niwe mwene cio. Maina fundi wa iratu ri. Akugeithia muno. Ndageithika. Na ni urageithio ni mundu gwitwo Recho Jenga from Iraq Baghdad. Na njira gwire atiriri. Yes. Agikumirira ungiigua atia. Ati undu munene. Atucokia kotonirikania cia kuria KU. KU no Brendan wageithio ni Boni wa Kabaru. Ni ndageithika. Mutambo-ini tena sana. Ni ndageithika. Twathie kuria muthikiriria kwa thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital metagwo KUTRRH na muthikiriria manateithĩrĩrio ni University of Manchester na the National Institute for Health Research and NIHR magagwitira uthurimi utanya marehi wa njira kana wa cancer ya njira ya irio na manyitanĩire na Kiambu County. Uthurimi uyu wambĩrĩirie o Dithemba tarĩki 1 no gũthiĩ na mbere kinyagia Dithemba tarĩki 21 na uthurimi mũthikĩrĩria ũrekĩrwo thĩinĩ wa level 3 na level 4 hospital thĩinĩ wa county ya Kiambu na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Waigua ndũmĩrĩri ĩno korwo kĩmenyithio ũcio ũngĩ nĩguo tũteithanĩrĩrie harĩ bara ya kũrũa na kũhukia mũrimũ wa cancer kaimana. Cancer ĩkĩmenyekanaga tene nĩ ĩkoragwo ĩkĩrigitĩka. Hapo sawa. Hapo iko best. Tunaenda marathon. Nĩ gũthiĩ marathon. Tũtigetie ndagĩka 12 mũthikĩrĩria tũkũnengere mbeca ciaku cia Changamkia Krisi tondũ thaa ici thaa thita na ndagĩka 38 ikĩhanda thaa thita na ndagĩka 50 mũndũ ũmwe ahũrĩrwo thimũ ero nĩ mũhotani wa ciringi 10,000. No wende gũkorwo arĩwe ũkuma na mbeca ici nĩ ũgeretie gũthaka Changamkia Krisi ũndũ mũhũthũ mũno ndũhũre na beno thimũ-inĩ yaku *236 *2 hash *236 *2 hash. Oguo tu ũria ciũria hũthũ cokia menya amemerekia tabarĩra iria
maria marehaga cokia ciũria icio ciothe wahota kũria no wambĩrĩirie Inoro hihi nĩ SK Macharia kana nĩ mũndũ gwĩtwo Mwai Gĩbakĩ au ũkamenya already nĩ mũndũ gwĩtwo SK cokia ciũria icio hũthũ ũkorwo wĩ mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra ciringi 10,000 tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Captain Jimmy wa Mayera 032 Nakuru County rĩke harĩa andũ auga mbu niĩ nĩkĩ arauga atĩ arũme matiugaga mbu mekaga atĩa njuga ngemi mwĩre athiĩ onawe thũkĩte athiĩ ndembia kamonde wanaume wa no cio arauga ũguo ũromomakia ajira atĩa Wakarindi ambia kamonde wanaume hawapigangi duru ni Captain Jimmy wa Mayera dini nake Jimmy ni oe na kikande muthuri no ko ne mubuto njekagira okore rere twaria kwa njeta wa Simon rere stage indari iniriro live njeta kwa Jacinta Traka na mbeca ciake muthikiriria *236 *2 Kaire tu are wakwa Tidero nenda kwendete Twaria tu dwanyendaga Wendaga okuria maisha Kaire tu oima gwakwa Nindaharaganire Nduraga na rwimbo ngiuma kambi Ũtukũ ndĩ mũrĩu tondũ manie Nyuaga mzinga nĩguo ndiganĩrwo nĩwe Ngacina mbica nyonaga wĩta tarĩwe Ninaga mzinga nĩguo ndiganĩrwo nĩwe Ngacina mbica nyonaga wĩta tarĩwe Kaire tu endaga atĩa Maica magoroka na nĩ mbeca Ndonaga ta ũiganĩire ũrĩ naniĩ Ithe meciria marĩ haraya naniĩ Kaire tu endaga atĩa Ndonaga kawega ndarĩ Ingĩamenyete nĩ ithako arĩ Ningĩamenyereire ngoro yakwa Nyuaga mzinga nĩguo ndiganĩrwo nĩwe Ngacina mbica nyonaga wĩta tarĩwe Ninaga mzinga nĩguo ndiganĩrwo nĩwe Ngacina mbica nyonaga wĩta tarĩwe Setago wajine Tago kairetu This is Alban Onirwa.com Aigua Very romantic Tuna dakika 17 itigarite kurikia hata thaa mugwanja. Yes. Gone kwa thaa agiathirika ho kwa Inoro FM muthikiriria ni koine ketha kiraine kirira. Ani wageithio sana ni mundu etagwo riri. Mama ke Jade ni andika ati konyere kiinuka ni onira murogi. Duanire? Ikonyere kihana testimony. Ndone teira ati.
Ande Saturday nyacemania na murogi. Ina murogi uguo na maitho. Akiona mundu e half naked. Agithoca mbugu. Athie kuhonoka. Atira tuhoya. Edi muhoyage. But do you know these things are real? Nema. Edi gukihana. Aya wakarinde kawona handeto iria nguhe atari cia kiria. Tariu ithuĩ rĩ. Brother ya baba rĩ. Akĩhikania Tanzania. Brother ya baba. Na muoyo. Agĩthiĩ akĩhikia emetagwo atĩa mũmbarĩ icio cia Tanzania. Mũhikia rĩ. Kumbe nĩ wa nyamũ icio. Mahambugu icio rauga. Akĩambĩrĩria gũthũcĩra mũthee. Muthuri wake rĩu kana baba. Nĩ mũthee wake, muthuri wake. Ĩni agĩthũkia muthuri wake. Ai. Ĩni pio. Kumũthũkia atĩa rĩu? Nona nyamũ icio ũraigua gũgĩtuĩka. Rĩu icio cionekete gwitũ. Amũthũkirie endaga kũmũtunya ũtonga wothe. Tondũ mzee akĩrĩ na indo. Rĩu acithũkangĩtie nduka ya baba rĩ. Oya ukona maguta meruta haria. Ai, ma. Ĩni makwĩhaka. Magoka haha. Haha ma salad magoka haha. Magetukania. Ma. Ĩni. Nake cucu rĩ. Come on. Sagĩte atĩrĩ. Nenda gũthiĩ kuona mwanake wake Tanzania. Agĩtwarwo. Tondũ nĩmũiguĩte ngumo nĩ yamũkinyĩire. Hĩndĩ ĩyo gũtiaumĩrĩte. Rĩu ndakĩrĩ maũndũ mau marahanĩke kũu. Ayendere kuona mwanake wakwa. Etagwo Samson. Agĩgĩtwarwo. Rĩu cũcũ kũu rĩ tiga maũndũ mambĩrĩria. Ũyũ akĩona ona mũtumia ũyũ nĩ abatiĩ kũrogwo na ũyũ. Rĩu cũcũ. Rĩu rĩ moyaga icoda ciothe magaikia rungu rwa rĩrĩ ũrĩa cũcũ akomaga tondũ nĩ irathũkĩrio kũrĩa. Ũtukũ ũmwe cũcũ etoro rĩ. Thĩ soda citikĩrĩ kũrĩa. Etoro iguire ciothe ciagamba. Chwa! Kĩhingũka. Kĩigua nyota cia mwĩgwĩra mũtwe. Kĩhingũka. Ũhoro ndũgũthirĩra hau. Agĩthocerwo agĩbutha kũgũrũ. Cũcũ wanyu? Ma. Agĩbutha kũgũrũ. Ni ukweli. Those things exist. Aya, ndakwĩra real. Ĩno ti story ya njamba. Nĩ yakwa nyumu Ati comedy. Cũcũ aragia no ahote gũkinya gũkũ magũrũ. Ndĩrenda kũinũka. Ndagũthiĩ njambi-inĩ. Akaũrĩra baba. Ũgua. Niĩ ndirenda gũkũ. Ndĩrenda kũinũka. Na icio hana atĩa? Abuthĩte. Ma. Kũgũrũ kũimbĩte, kũhũrĩte. Kwahũrĩire agũkabastĩra haha. Auma. Ũkĩhona. Mama wanyu atũire kũ? Narĩo kũu. Acokereirie. Mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio. Akĩrĩ o kũu to aragĩthũcĩra angĩ. Akĩrĩ harĩa acagĩria mũgate wa mũthenya. No matũra-inĩ. We no ũtũranie. No mũtũranie. Mũthenya nĩ mũhunjia. Mũthenya umire gũkũ agĩthiĩ gũkampu kũu. Baba wanyu. Kũiga ta ndaimono. Baba wanyu. Acikũmaga ĩ. Tondũ nyerirwo rũgano. Eni. Akĩrwo atĩa? Akĩrwo rĩu. Mũrũ wa nyũkwa nĩ gũthira arathirĩra gũkũ Tanzania. Nĩkĩ? Arogirwo ĩ. No. Nĩ mũtumia wake. Rĩu mbũgu akiuga atĩa? Mzee rĩu no fair acaririe. Rĩu nĩ mũhunjia. Eni. Thaa icio cũcũ wanyu nĩ ikũrũkĩte kana arĩ ona gũkũ rũgongo? Aikũrũkĩte arehetwo nũ. Arĩ ona kũu? Enda kwĩruta oke magũrũ. So mami ũyũ arathiĩ na mũthuri wake na nyina? Eni. Arathiĩ na mũcai na nyina. Ai. Maũndũ mau nĩ mapenaga. Baba wanyu athiĩ? Agĩcikomithia no nĩ ciamagire. Acikomithire ta mweri ũmwe. Ma. Ciarĩa ciakũmĩkithire rĩ ciakoretwo ciatigi kĩndũ. Ciahorerire cianina indo. Nduka yathira. Ma. Ciahorerire nduka yathira. Aya, waikara nduka-inĩ ũkona kamwaki kaumĩra harĩa. Gagacina. Atirahora. Rũciũ ũkona maguta ma kũruga. Magatukana na makwĩhaka. Karuta kamũtu harĩa makongerera.
kwananga aya na nĩ maũndũ mapenaga nĩ ndakwĩra ũcio nĩ ũndũ wa business ro gwitũ ũguo kĩigua atĩ Gĩkonyo nĩ arondire ndũgecirie atĩ nĩ njamba nĩ arondire na kũu gũtirĩ itherũ na kũu gũtirĩ itherũ Mungu ajetigĩrie ndagĩka 11 kamwende mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mweri nĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar wena $385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai werũ-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia ũndũire cia Suku Akif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. We atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate cai waha ni Eden Tea ate Eden Tea ucaja muraga fiu orani ndona ndininete cabaci yakwa we waita ongerera Eden Tea giri haha we riu mugate na cabaci ni nywe haha hakwa cai no Eden Tea cai wa Eden Tea unyitaga wega na we mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucaja muraga fiu ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ogerie omothe. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marihi wa kansa ya njira ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambĩrĩria Dithemba tariki 1 nginyagia Dithemba tariki 21. Uthurimi uyu urekirwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikĩhanda thaa 7. Na hamwe na maria gũtũmenyithia nĩ atĩ kamĩtĩ ya IBC kuga nĩ kwaria kana nĩ kwari na ciĩko cia kũhaka aikia a kura hĩndĩ ya ithurano nini. Nake Senator Mtata kũruta mũkana wa gũthitanga thirikari akĩenda ihotomio kwendia shares ciayo cia Safaricom. Na thirikari ya Naikuru nĩ yambĩkĩte mwako wa thibitarĩ mwena Salga Rongai. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Ici nĩ mbeca cia rĩrĩ. Yes. Cia kĩndũ gĩtagwo Changamkia Chrissy Saline. Aretwa Saline. Hi. Mambo. Kwana atia? Gĩtagwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Gũkũ nĩ kwa Inoro tũhana Kamode. Mambo Saline. Poa sana. Uko poa? Niko poa. We mwena ũrĩkũ? Gĩthũrai gĩa 44. Oh. Haha. Saline wa Garecege twagwetera 10,000. Thank you muno. Cia kuma kũrĩa gwa Changamkia Chrissy. Thank you, God bless you and congratulations. Amen. Na mbeca itithirĩte kairĩtu gaitũ.
Thank you. Asante sana. Ndakena. Okay, rĩu twakena, si ndio? Aiguĩte wega. Ona niĩ ũracia nĩ nyoneki. We, ngiri 10 ici na riũa rĩrĩ. Wewe. Imagine. Ona ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ndamuona. Nĩ arandi. Umuthi macini ĩno nĩ ra misbehave. Nĩkĩ ĩreka? Nĩ rathiĩ mũno. Inacheza tu vitu yenyewe. Tarĩu anjĩra alert cia. Reke twĩke atĩrĩrĩ. Ndungata ya Ngai karibu sana. Welcome. Ndire na uru ona guthikiriria haha ndari guka gwakwa na connection ya macini irathi na kamode kuria yeka atia na arat itinanyitana no tukimeta weekend na Ngai ni mwega ni atumenyeire ni hakwa ni honokete Jesu ni mwathani very sober and very nice and very good and thanking God for this far akakigatha mwathani muno maundu-ine mari mothe ona mwaga gukitua ta murathikiriria uria ndiroiga una mukihoria microphone ne gwari itha riakwa ria kinya. Thank you. Ni turaigua. Ni turaigua ndungata. Kare mundu taraigua. Kahe mundu concentrate. Oya ritwarie. Ni hata communicate. Oiga you are fine, you are okay, you are very sober. I am also fine, Ngai ni mwega, I am okay, very sober. Na we karibu. Thank you. A new week. Ugetekera kumiambia guo. Ni guturaira. Kwa na marati arati. Muturia herek. Ngai jiza. Ndahia muno. Arati. Arati. Iroka nira hana. Iroka nani uka kurikiria. Ona ithuĩ twĩ sawa. You are not. The weekend was No, good. you are not. You are not. Twĩ sawa. You and the machine. Macini nĩ njaga. Ona ithuĩ twĩ sawa. Na tutiri na uru. Na we karibu. Nyacoka na thutha na gĩtĩ. Ara rĩa suguta kĩrĩa kama ikoro. Rĩatimicokia. Mũrakĩhũthia. Rĩu ndarigwo ndĩraria na nĩũranyitwo geni na andũ. Ũranyitwo geni andũ makĩhataga. Andũ makĩhataga. Nĩũrathiĩ kũndũ kũgeithania kana ũkageithagia mũndũ na nĩwacienda gũteithio. Atĩ rĩaga njĩtagwo ng'ania ndatũmwo harĩwe. Nero njĩkĩona nake ũcio ũngĩ-rĩ. Ari gũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ macio mothe ũreka ũtegũthikĩrĩria thaa mũgwanja nĩ gũkinya wehere ndingĩre. Na wandire ukagania ikorwo maundu ni mathire. Nĩ ũkaga thaa mũgwanja atiga ti wĩra ngũtiga nĩ ũkaga thaa mũgwanja nĩ ciambĩrĩria. Atirĩ bata wa kũgeithia andũ mataramũkĩra ngeithi. Atirĩ bata wa kũmageithia. Tũtiakĩhera. Ningĩ mwĩitange mĩeri 11. Mwĩitange mĩeri 11 December yakinya mũndeherere maũndũ marĩa mothe mũrekire. Mwĩna mathĩna mũratara mũkona Christmas nĩ ĩkuhĩrĩirie. Na gũtikaire mũkambia kuga arati. Arati tu ya M-Pesa na ya bengi. Kama ikiathea. Ate ameka. Na acokia gĩtĩ thutha. Ũkaiguaga. You know, no mũhaka ũthikĩrĩrie ũkĩnjarĩria. No keep eye contact. Mũndũ nĩ ũthiũ. Ni ũkaroraga mũndũ. Nĩ twahera. Ũkaroraga mũndũ. Yes. Thank you. Ma gũthiĩ na mbere. Thank you. Ni na ndona. At least. Thank you. Mwageria gũtheria maitho. I think I see you tomorrow. We love you so much. Enjoy your afternoon.